Siakoragira Wanjiru Digari no Digari Wanjiru Kwagira Digari Nyahingura Njira Digari Ito ya Guthoma Digari Songa Digari Siakoragira Wanjiru Digari na mwikagio uguo Digari ne mwikite wega Digari Songa Digari Siakoragira Wanjiru Digari niondu wa ageni ha maritwa ni ria gubatithio ni Ivani ria kwa ni kinuthia ria bia ni Kinyanjui. In front of you ndenda kumu introduce kwi groove ino ni arata Mary Masai, arata hakuhi, arata mamenyanite through kwaria na tukona compassion yake, tugakinyiririo nginya muthenya uyu wa muthi tukarugama haha kwa farm ati nima kwi guoko kwa Jehova gukinyanagiria mahinda. Aria matoi uhoro wa Mary Masai, she's a retired nurse kuma Kenya, na ahurire thimu ni request joke haha tondu them days ria ndari secretary wa kanitha, I had an appeal or an affirm to everyone in the church, mwitikire mundu okunogia mutwe hanini, twitikire kuhumburia maratathi. Since then she took the step of faith, na riwe haha agethomera na gugakinya I have no words to speak today,
Today is my happiest day on this day of Thanksgiving. It is not my own Thanksgiving, it is the doing of the Lord. Praise God. So, as Kennedy has said, my nursing journey has been very long. I am a retired nurse from Kenya. I worked with the county government for 30 years. And I came here in 2017. I've been here for 7 years. So that's a long time ago, and we are still here. I'm so grateful. I don't have much to say, because I become emotional. And it has been a tough journey for the whole year. Nobody knew I was reading. I used to come to church as usual, do my things, the responsibility you have given me, and there's not a single day I felt like I would give up. One time I approached the chairman to get somebody to do my role, and he told me, Mary, you can do it. Just go ahead and let God do his will. And he did it. And on 20th of November, this last month, I got my certificate. I can work here as a registered nurse. And those who are nurses or medics, they know nursing profession is not easy. And that's why I've come here. After training, we normally go through, you do a pledge when you become a nurse. And I want to recite it here before this altar, because this is where I began my journey when I came here. I would kindly request, if you have any nurse in the room, please stand up as I recite this pledge. I know we have nurses around. Yeah, you can see we have nurses. This pledge was discovered by a lady known as Florence Nightingale, and that is the pledge we use as nurses, and I want to do it again because I have graduated again. Yeah. So, and I say it. I solemnly pledge myself before God and in the presence of this assembly to pass my life in purity and to practice my profession faithfully. I don't have my glasses. I will abstain from wherever is delicious, thank you, and mischievous, and will not take or knowingly minister any harmful drug. I will do all in my power to elevate the standard of my profession and will hold in confidence all personal matters committed to my keeping and all family affairs coming to my knowledge in the practice of my profession. With loyalty will I endeavor to aid the physician in the work and devote myself to the welfare of those committed to my care. Thank you for listening. Wacha nirudi nyumbani. Kanisa, nawashukuru sana. Nimeona mnanipenda sana. Mmekuja, na wakati niliwaita mkuje mnijoin kwa Thanksgiving. You have given out your money, a lot of money, to Mary Masai. And we are going to celebrate today. So after service, we will go upstairs and enjoy together. Thank you for listening to me. Thank you.
Rekei njoe mweke uyu ndimugeithie inyuothe na ngeithi cia Christmas tondu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Andũ aya nĩ maroneka mena riri mũno. Nĩmũtirona ũguo? Marametameta ũguo ta araika. Na nĩ twakena. Thank you so much. Congratulations. Ona kanitha ũyũ nĩ twaigua nĩ twateithĩka tondũ ndwĩcie he mũndũ kũrwara no tarĩu hangĩgĩa na mũndũ wangĩitĩka tiwe na andũ arĩa mangĩtũteithia nĩ ũndũ ũcio gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩega na mwathani akũrathime. Na haha hena aspiring nurses. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũrenda gũthoma na arĩa marathoma nĩ mũrona example njega, and so you can still make it. I know it is not easy. No, what we can determined Ngai nĩ egũteithia na onawe ũkarũgama haha ta mĩrĩ Masai ucokeria Ngai ngatho. Thank you muno nĩ ũndũ wa inyuothe mũkĩte haha. Ndĩrona inyuothe nĩ mũrathiĩte mũrathima nguo njega mũno na athuri nao mũgoka mũkama support. Thank you so much. Mwathani mwĩke wega na mũrathime. Rekei tũthome thaburi ya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tũnyitanĩre na mĩrĩ Masai. Twĩre Ngai atĩrĩrĩ. Thaburi ya 136. Gĩcokeriai Jehova ngatho we wa Masai na inyuothe mwe nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake ũcio Ngai wa Ngai ciothe rĩ mũcokeriai ngatho tondũ ũtugi wake we mwathani wathani othe rĩ mũcokeriai ngatho tondũ ũtugi wake mũgathei arĩ we wiki wĩkaga magegania manene tondũ ũtugi wake owe ũrĩa wombire igũrũ no taũku wake tondũ ũtugi wake o ũrĩa watambũrũkirie thĩ igũrũ rĩa maĩ tondũ ũtugi wake ũrĩa wombire imũrĩ nene tondũ ũtugi wake atĩ riũa rĩathage mũthenya tondũ ũtugi wake atĩ nacio njatarĩ na mweri-rĩ ciathage ũtukũ tondũ ũtugi wake gĩthikĩrĩriai ũrĩa mwathani arĩkaga thũ iria irĩgũkagĩrĩra o ta ũrĩa ekire a Misiri nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria Aisiraeli. Owe ũrĩa waringire a Misiri na kũmoragĩra marigithathi mao tondũ ũtugi wake ũcio Ngai egũthiĩ agĩgũtongoragia wa Masai ũhotanĩre ona mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno ya Ngai tondũ ũtugi wake na nĩ twĩtĩkĩtie wa Masai na mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno ya Ngai Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ manene. Ta mũndũ ũrĩa wainĩ akiuga atĩrĩrĩ Ngai rĩ arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu andũ othe magegeare moria atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ ũtugi wake mũrĩcemania na wa Masai na mũtikamũmenya nĩ riri ũrĩa kũhumbwo nĩ Ngai ona gathendi nĩ gegũka wega nĩ wamenya nurses nao mũrĩhĩre ũkĩrĩ igũrũ nĩ ũndũ ũcio kamũroraga ũkoragia atĩrĩrĩ kana nĩwe anga nĩwe tondũ ũtugi wake mwathani witũ egũthiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ manene na akũhe ũtonga mũnene ona mũndũ wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno ũranyitanĩra hamwe na gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ ũtugi wake Ngai ũcio egũtũma ũgĩe na ũtonga ũgĩe buroti iria ciĩtagwo maguta wake manyũmba ũtigage gũcoka gũkombora ona gũtuĩka rĩu nĩ ngĩũĩ ũikaraga nyũmba-inĩ yaku excuse me hana ta ngari ĩraita ũiro egũgwĩka maũndũ manene na kũhe ũtonga mũnene handũ ha gũkomboraga kana kũrĩha mortgage ũtuĩke landlord tondũ ũtugi wake egũtũma family members arĩa me mũciĩ mũthuri waku na ciana ciaku iria matokĩte ona wĩra ũrathikĩrĩria haha angĩkorwo nĩ wendaga mwana waku oke mũthuri waku oke mũtumia waku oke othe nĩ megũka tondũ Ngai witũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake egũkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ waigua waritaĩte Kenya no rĩu hana ta kairĩtu ga 16 years tondũ Ngai witũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake angĩkorwo ndũraigua wega na wĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai Ngai witũ nĩ egũgũtuga
na nä å kå igua wega tondå nä we wahonagia andå hä ndä ä rä arä gå kå thä na ona rä u no atå raga honagia andå nä å ndå å cio mwä te å mwä re atä rä rä we Mwathani waringaga ciama hä ndä ä rä a warä gå kå thä nä ngwenda å ningä re kä ama å ndå-inä å yå na nä egå ka na egå kå ringä ra kä ama tondå tugi wake rekei tå tå rä re Ngai å cio mwega å tå iguaga no twä kaga maå ndå manene rekei tå rie må tungatä ri atå hoere. Ngai ũrĩa mũnene, Ngai ũrĩa kĩhoti, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ wa kũgocagwo, we wĩ mwĩhokeku na ningĩ mũigua tha, wega wake ndũgathira ngũtũũra harĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ, ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ona wega waku mũingĩ igũrũ mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mũthamaki mũtũũra muoyo, mũthenya ũrĩa waũmenyete Mwathani kuma thĩ ĩtanombwo atĩ nĩ tũgakorwo tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa All Saints Anglican Church mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩnyitanĩra hamwe na ndungata yaku Mary mũthamaki mũtũũra muoyo, tũkĩraha mawĩko maku Mwathani Ngai, tũkĩraha ũtugi waku mũthamaki mũtũũra muoyo, ona tũkĩraha ciama ciaku mũthamaki Ngai iria ũmũringĩire thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani Ngai, nĩ tũgĩa nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ ũtwaranĩte na Mary Mwathani Ngai kuma rĩrĩa wamũrehire bũrũri ũyũ mũthamaki mũtũũra muoyo ihinda rĩa mĩaka 7 mũthamaki Mũrungu mwene hinya wothe, na Mwathani Ngai ũramũhe mweke wa gũcoka thukuru Jehova Ngai gũthoma Mwathani, ona gũcoka gũchallenge kĩgerio kĩa nursing mũthamaki mũtũũra muoyo, kĩgerio kĩa tũĩ Mwathani andũ managĩchallenge na makagwa, no aragĩchallenge rita rĩa Mwathani arahĩtũka nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngoro citũ Mwathani ikenete nĩ tondũ wa mawĩko maku, ngoro citũ Mwathani ihotetwo nĩ wendo waku, ngoro citũ Mwathani igĩarĩte Jehova Ngai nĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩkara makwe maandĩko matwĩraga kĩrathimo gĩaku gĩũkaga gũtongia mĩtũrĩre itũ na gĩtiumaga thutha nĩ kĩeha. Mwathani Ngai tũromũrathimĩte, tũromũrigicĩirie na wega waku, kĩeha gĩothe kĩngĩrehwo nĩ mũcukani nĩ twagĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twahoya mũthamaki mũtũũra muoyo kwĩtũkĩra kĩambĩrĩria gĩkĩ Jehova Ngai, you are going to elevate Jehovah Father to greater heights of glory in the mighty name of Jesus Christ. Father God, we pray that you shall open doors for her in the mighty name of Jesus Christ. Mwathani mirango ĩrĩa atarĩ eciria no ĩhingũke, reke rĩu ĩmũhingũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Maũndũ marĩa Mwathani Ngai anakwĩhokera na akorwo ta mekũraihu mũno Mwathani, ũngĩromahire gũkinyanĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha atũũre akwĩhokete Mwathani Ngai ona akwendete. Nĩ twandĩkĩra Mary nĩ mũrathime, nĩ twandĩkĩra family yake nĩ ndathime, nĩ twandĩkĩra wĩra wa moko make nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani Ngai arũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mũtũũra muoyo hamwe na arata Mwathani ithuothe a Kristiano, tũkiuga Mwathani nĩ wagĩrĩire, amũkĩra ngatho cia ngoro citũ. Reke gũkinyĩre Mwathani Ngai gĩtĩĩo gĩaku kĩa ũnene ta mũtararĩko ũkũnunga wega Jehova Ngai, nĩgetha ũtũthirie kĩrathimo gĩaku Mwathani ona wega waku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia. Have your way God Almighty, have your way Jehovah God, have your way King of all the glory. Reign Jehovah Father, reign God of all the glory. We surrender everything unto Jehovah God, for you are God and our Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Gatho ici ndacitũma nĩ ũndũ wa ciama nene ũratũra kumagio nĩ ũndũ arata naramũkire go support Mary. This is the right time to do that. Tukĩina rwĩmbo rũguo amũkĩra icio
kuma nini wakwa we mwega Jesu rego muthina rucio diti na dihonene imwe nie ngetigira noria wakiheire ndona nyitite guoko nie ngome riria mukira icio kuma nini wakwa we mwega Jesu ego muthina rucio nujikite umwathani na nie nigukwambararia niwe unduite hau nie ndarie na nie nigukwenda no niwe unjikite umwathani niwe unduite hau nie ndarie na nie nigukwenda muno wararire gerero giakwa ugigitua gikeno giakwa na nie nigukwenda muno niwe unjikite umwathani niwe unduite hau nie ndarie na nie nigukwenda muno niwe unjikite umwathani kwambararia niwe unduite hau nie ndarie na nie nigukwenda muno na gwĩtarĩtwo Ngai mũnyũmbi marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno we wĩkĩte ũmwathani niwe ũnduĩte hau niĩ ndarie no niwe ũnjĩkĩte ũmwathani niwe ũnduĩke hau niĩ ndarie na niĩ nĩngũkwenda mũno ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho ũtugi wanyonirie wĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya
Guceria mogongo eke guceria naine eke guceria motoine Sherekaga ona githomo kiu arathomaga na ũracoka kũmũhe thogeo kũmũhete. Thank you Mwathani ithe witũ wa igũrũ. Nĩ njũĩ onake ndarĩ na ciugo ithe witũ wa igũrũ angĩgweta kana angĩhota kuuga nĩ ũndũ wa wega ũcio ũmwĩkĩte. No tugire rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩinene ona mũtũrĩre-inĩ wake, ona mũtũrĩre-inĩ wa bamĩrĩ yake, ona mũtũrĩre Ngai wa andũ othe, ona ithuĩ tũrĩ All Saints Anglican Church nĩtũgũkena Mwathani nĩ ũndũ wa ngoga ĩyo ũhete Mary, nĩ ũndũ nĩ ũmwe witũ na rĩrĩa enayo ona ithuĩ twĩnayo. Thank you Ngai nĩ ũndũ nĩ ũgwĩkĩte wega na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmwĩka wega, na ngumo na ũgooci nĩ ciaku ithuĩ no kĩrathimo Mwathani tũkwĩyoera kĩmwĩke wega kwambanĩrĩria na rĩu Mwathani Ngai. Ona ithe witũ wa igũrũ nĩ erwo hau tiho mũico, no athiĩ nginya gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ona gĩkĩro kĩu kĩngĩ ithe witũ wa igũrũ tũkamwĩtaga Dr. Mary Masai nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũmũhete gĩthomo kĩu ona ngogeo. Nĩ thank you Ngai nĩ ũndũ nĩ ũrĩkĩaria o ũrĩa Ngai egũgũteithia kana ũrĩa kwagĩrĩire
na hihi ona ungikiaga kamwe kega kwaria ri tuinethiri na ngoga ni ciaku kirathimo mwathani ndokio ithe witu wa iguru kirikoragwo kiri giake na family yake ona andu ake o hamwe na ithuĩ gĩtũkaga thaa inyanya ya mũthĩ tũkĩambĩrĩria maũndũ marĩa tuothe tũgwĩka reke tũmeke ta ũrĩa ũrĩtwatha na ngumo na ũgoci cigũkorwo cirĩ ciaku o rĩtwa-inĩ na wega inũga mũrũ wa Jesũ twahoya ona tũcokia ngatho. Thank you, Auntie. Dr. Mary, if you may allow, me to understand daktari. Miss Pastor to reiterate what you confess you possess. Kana tigo. Ida lutu daktari umothe. Toro niko kumenya na kuma umothe na ndirase njia namba yangu ndimo sivya. Dr. Mary Masai. Kana Dr. Masai. Nitigo. Na thuri ni tuguagira tondu muthuri tu uthomete. Na ritwa ni riake guku ari gweta. Ritagwo Dr. Masai by the way. Matingi mwita Dr. Mary. And her last name. So we thank God for that. Dr. Mary, we are honored to host you today or to have you with us here. It's a great honor. Mamanya don't get to celebrate our Kinya to so we get to celebrate this is the greatest gift that you can think about. So we thank God for this. We go to cheer money. To naturally go the thing around go to carry a walk to chair. So we go to cheer money to nitio na tuhero varu tutongorie program uria agirire. So I'll invite chairman karibia ili mwita Mr. Chairman na chairman wako Mr. John Githinji, karibu. Asante. Niwega mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Niwega gikaro giki turi giki twikarite ndagika ino ni gia keri ni tuma na kingi guku kanitha-ini na ndirona ithuothe twi haha tuma kanitha-ini riu twacoka twacemania haha ningi twagia na gikaro kingi nikio ndireta gikaro gia keri, and with the same people who are down there in the sanctuary are the same people who are seated here. Riu ri gikaro giki gia keri tuthondekeirwo ni Mary Wanjiru Masai. No tuthondekeire gikaro giki na hau tukinyite mahinda maya ni turona wira uria arutite ndaika icio twikarite guku na itare nyingi ni turona indo iria tuhuthirite cia Mary na aratake na indo icio tuhuthirite ni undu wa achievement iria enayo agakena akaigua ri agirirwo ni gucokeria Ngai ngatho na njira itiganite, akaigua ri agirirwo ni kurianira na aratake na nikio ithuothe twi haha. Mary Masai riria turaririira ni aranjirire menye ni ngaria no ndanahota kunjira atiriri ati ngaria njugi atia kana ngariria ha. Riu niguo ndirakirwo ni MC witu ati no kumunyita ugeni na riu Mary no gugwathikira muno ninyihitie muno ni undu wa kuona njagiriire kunyita ageni aku tondu ageni othe ni aku ugeni koguo muigue muiganire. Icio ni ciugo cia Mary iria ahete ndimuhe ugika uria ureka kiria uraria irio tithiru ni nyingi na no ndirakiona ona metha-ini mwina indo cia kunyua muigue muiganire na haria urikiheo kamwe kigakwaria ni urikiaria o uria Ngai eguguteithia kana uria kwagiriire na hihi ona ungikiaga kamwe kigakwaria ri umenye Mary ni akuinvite na ngoro imwe umenye Mary mwi hamwe nake no umenye agwitite haha nigetha mukenanire. Riu mukeigue muiganire inyuothe
Mwigue muiganire na muthie na mbere na kuria, muthie na mbere na kunyua, muthie na mbere na kwaria, na Ngai ni ekumutongoria na ni ekumurathima. Thank you very much. Give him a coffee. All right, Chairman Iruhe. Thank you so much, Chairman. Now, by the way, ni ngwĩrĩtwo ndĩmũmenyithie kĩrĩa kĩ metha-inĩ nĩ ndiganĩirwo. So hau metha-inĩ warora hena cuba taramenyeka kana nĩ some of us tutiramenya nĩ amwe na ũrĩkũ. Cuba ĩyo nĩ na alcoholic. Ndũgakĩmĩtigire mũno ĩyo ĩ hau ndaihu. So we'll have a moment of toast. Na hau bado hena tũkirathi twĩ hau. So arĩa mahũthĩrĩte two no wega no ndũkwagĩrĩirwo nĩ kwamba kũhũthĩra. Angĩkorwo nĩ ũhũthĩrire no wega no gaku. So what we'll do, we'll have a moment to toast and cheer. Tũgũkorwo tũgĩka cheers as we celebrate her victory. Nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio mũnene. Koguo ihinda rĩu rĩakinya nĩ ũkũheo kamweke ga gũtoast. Koguo angĩkorwo ndũhũthĩrĩte gakirathi gaku ndũkahũthĩre. Na ũrĩa ũtahingũrĩte cuba yake ĩyo nene ndakambe kũhingũra. Now we are going direct to the speeches. We'll have a moment of speech. This is very unique. Musemani wa madagitari. Digikana he mundu twirirwo twina aspirant maraspire gutuka madagitari. Riu tukomba twetikire twaririo ni aria me profession ini ya nursing. We'll have the time to be maybe to hota ko advise one way or the other. They might advise us something. So this is an opportunity now to listen to our fellow nurses. And it's such an honor that you had retired. But now she's no longer retired. You might be retired on what you're doing, but God is not yet done with you. So she's a very good example that even if you are retired, God is not yet retired with you. You're not retired when it comes to the heaven. Now imagine she retired in Kenya, and then she came to the first world country. They don't even consider her as a retiree. Do you see that? So some of us, we might think that we are too old. And you know, from here, there is no any other bigger place than heaven. Why my US in America? So you might think that you're not doing so well and you're retired here in America. Maybe God has a lot ahead when it comes to that time. So don't give up. Be courageous. And she should be a very good example to some of us who are even young, that we have a long way to go. Imagine at 60, you're able to pass an exam. You know, it's not a joke. Some of us even doing the knowledge test, they are driver. They are driving school. Totikoma wana tutiuka kanitha. Tutungaterio hoer, dena kigerio agakurikireko. They are the high blessed. Ha duru dena kigerio. Riu ndureka tugithigia CNA na HCA. Guy, kwe andu matariaga. Kwe andu nginya ngimakora guku kanitha makihoya. Mena kigerio gia CNA na HCA. Twambagia na HCA by the way. Home care aid. We? Kai niwe oi. No isikoro simaita mere guko na practical na theory. Theory ti ndito muno ta wirwo wikire kinyamu kiria githogithi haria. Aya, Mr. Smith. By the way, last time we done with one of your elders to the university. One of your elders to the university ya Kwailai. We muda kiwa mwarina ke India. So like the to ke India. Muthuri urenda gukira thie. Auguo Ngai no Ngai ure tora maundu. Muthuri ucio to ke India. So mundu wothe uga ndithomete orie muthuri ucio ni tuthomete na giko India. So you remember when you were doing that exam after 5 weeks when you're done, asante sana. After 5 weeks when you're done with your practice and everything, then you are told kwanza mundu abukagirwo ni provider wa uria kugo kwandikwite kigerio gaku ni kirakinyire ukorwo nginya hakuhi kumwira kuhe off ya wiki ti we had mako kindu kia mundu stress. I don't even how you did it. I would love us nigwenda kuthikiriria story yaku muno tukorwo na stress na HCA Ngai mwathani ona ungikorwo na mundu ungiriha no urihe o ndugeke kigerio kiu ugwe. Funny enough, some of us nginya nitugwaga na ndirigu we urageri na ria mbere na urahetuka na wina miaka 60 na hindi utigite nginya family yaku yothe mucie. Such a blessed person. So I'm going to invite our first speaker who is a very close friend to Dr. Mary. So I'll invite Owande. She'll be speaking for
She'll be the first speaker speaking on behalf of the nurses. You're most welcome. Pigieni makofi akikuja. Karibu. Mwadhani Agosho. My language is limited, so that is where I can reach. There's a comma there. Congratulations. Oh. Allow me just to hug her. Nitaongea Kizungu na nitachanganyisha na Kiswahili. Mmesikia mimi naitwa Owade. Mahali Mary anaishi kwa nyumba yake wananiita tu Owade because that is ile jina tumejulikana nao wakati wa kazi. Mary tumefanya naye kazi Nairobi City Council, wakati ule ilikuwa council ikawa county. Na tukawa Pumwani, we are proud midwives. Tumefanya huko. Pumwani is the biggest maternity hospital south of Sahara. And Mary worked so hard. Mary is dedicated. She's a go-getter. And at one point, she invited me to her house. I was there for a month or two. And I saw the dedication that she had. We are actually age mates, but the kind of work that she has shown, I'm even afraid to say whether I can actually make it, but I believe she was not, it is not the age. Age is just but numbers. She made it. I'm really proud of her. As they came in singing, I really thought of this is a celebration that should have been witnessed by the husband and the children, but it is the Lord who has made it to be what it is. I'm sure she'll show the clips or she'll send the clips home. Otherwise, the way I've said, it is good work, and as the MC has said, the Lord is still busy with you. And that is why he's given you the opportunity to serve the people in this first world. I always say as a Christian that when you serve these people, the Lord will give you good health. The Lord will always favor you in so many ways. And one of the favors that he has bestowed to Mary is the favor of good health and the favor of wisdom and the favor to have passed the exam. In Kenya, we are called Kenya registered nurses. For Mary, I'll say she's now a state registered nurse. Congratulations, my dear. You've made us proud, even in the circles of the Kenyan nurses. We shared quite a bit, and she told me how she would even read with some of the nurses from Kenya. I'm not very old in this country. I'm just 1 year old. But she has inspired me. I don't intend to stay here for too long, but she's really inspired me such that I said that even if I was to do it, even just for 2 years, but I must become a state registered nurse because of what Mary has done. So my colleagues from Kenya, my people from Kenya, let us work hard. He has talked about HCA, he has talked about CNA, but the sky can be the limit. Like Mary, if she shows wishes, she can actually become a doctor, as it is said. She can become a PhD holder. Why not? Ana watoto wa kulea sahi, niye mwenyewe akona wakati wote wa kusoma. Hapa sio cobwebs, hapa tumebeba brains. So we can do it, we can all do it. If you are determined, we can do it. Otherwise, I am an SDA by faith. And I decided to choose a book of Proverbs. I'm sure most of us are aware of this. Proverbs 31. I choose to go to verse 10 and I'll read through. Please allow me just to do it because of the favor and the honor that Mary has given me. Who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies. To the heart of her husband doth safely
trust in her, so that she shall have no need of spoil. You can imagine what she has done. She did not have time for spoil. In the church down there, I think the pastor said something which I'll not repeat, but at least she did not start looking for this and that, but she did something that was not for spoil. She will do him good and not evil in the days of her life. She seeketh wool and flax, and worketh willingly with her hands. She is like the merchants. She brings her food from afar, which she has done. You can imagine how far she is, and she's able to feed her people at home. So what the Bible says is actually very true. We can decide to bring that food from afar, and we are all here to bring that food from afar, so we are all blessed. She rises also while it is yet night, and she giveth meat to her household, and a portion to her maidens, which Mary was doing. She would wake up at 3 o'clock in the morning and read. I told you I stayed with her in her house for about a month, and she would actually do that. Somebody said, actually the pastor said that even in an aircraft, when traveling, she would read. That is a wise person. We don't need to make our minds wander all over. She considereth a field, and buyeth it. With the fruit of her hands, she planteth a vineyard, which she's doing at home, I believe. She's actually buying whatever now she can. As our young MC is saying, that he thought that at that age, she's still busy looking for land to buy for, so that at least, like a friend of mine says, at a certain age, when we'll be now old enough, you go to that bank, you go with a mkongojo like this. Unatap hapo, unatoa pesa. So she's doing it now, so that at that time, she doesn't have to bother her children, that mnipatie, mnisaidie, yeah? She perceived that her merchandise is good. Her candle goes not out at night. So the Lord has done it for her. And I believe, Mary, your candle is going to be lit until the last days of your life in this world. She lays her hands on the spindle, and her hands hold the distaff. She stretcheth out her hand to the poor, yet she reaches forth her hands to the needy, which we have shared, and she's exactly that. That is why I've decided to read this. I'm not a preacher, but this is a wise word from the book of the Lord. Mary is one person who will do what is written here, and she will not even let you know that she's doing it. She maketh herself coverings of tapestry. Her clothing is silk and purple. Her husband is known in the gates, when he sitteth among the elders of the land. And this is what Masai is. Masai did it for her when she was away. He was actually known at the gates of Pumwani. When he's going for her transcripts, they would say, kwani huyu mzee ya choki? He didn't get tired. Why? Because he knew what Mary is capable of. So Mary, keep it up. You've made your children proud. You've made your husband proud. You've made your whole family really proud. And even the people who are in this house of the Lord, you've made us really proud. She openeth her mouth with wisdom, and in her tongue is the law of kindness. I've talked about it. She's very kind, and she's very wise when she opens her mouth. Otherwise, I don't think whatever they've achieved since she arrived in this country, they would have achieved if she was not wise, if she did not care about what she talks. She looketh well to the ways of her household, and eateth not the bread idleness. Of course, she was never idle, and that is how she achieved it. It might have taken her 1 year, 6 months, but by the end of it all, she has made it.
Many daughters have done virtuously, but thou excelleth them all. Favor is deceitful, and the beauty is vain, but a woman that feareth the Lord shall be praised. I think I'll leave it at that. We've seen what the church has done. I was in the group, and actually I've seen what the people have done. It is very admirable, and the kind of a shoe that Mary has left behind, even if she gave me one to fit in, it is not very easy to fit in. But one thing that I'm a proud friend of Mary is that I am always talking in fact I keep on saying huwa na msengenya. Sio ile msengenyo ya ubaya, msengenyo mzuri. Kwa our friends even in Kenya, even here, when I'm talking about a friend whom I know of a lady whom I can actually stand tall and talk about very positively. Her achievements are very admirable, and now she has crowned it all. Otherwise, Mary, God bless you. God bless you abundantly, and may you continue to do this work, because you know, this work that we do, it is either God will bless you or He can curse you. But because you've done it and God has done it for you, you know, like He said, God is still busy with you. Otherwise, blessings. May God bless you mightily as you start the new journey of a state-registered nurse in this country. God bless you abundantly, and thank you so much, Asante sana. Thank you so much. God bless you. Now, we have another nurse, but now we are going international, right? So stories are local, we are not doing local. So we are going all the way to Nigeria. So Dr. Mary has friends all over the world. Not only in Kenya, not only in the US. So we have our nurse. Her name is Sally. Welcome, Sally. Let's give it up for Sally. Welcome, Sally. Welcome. And the next one will be Itsioma. So get ready. Get ready. You're the next speaker. Karibu. Welcome, Sally. Hello, everybody. I don't think I'm international. I'm very local. And because we nurses, if I go to Australia, I'll be a nurse. If I go to Europe, I'll be a nurse. When I'm here, I'll be a nurse. So I'm gonna call upon all the nurses in the house. All the nurses in the house, including our newest nurse from Nigeria now, from international. Hata mwenye amekaa chini, tunakukaribisha kwa sababu hata we ni nurse. Kama nyinyi ni nurses, mukuje hapa. Munakuja hapa mbele. Because there is a pledge that guides us all nurses all over the world. Na mukuje na gadget zenu, simu zenu muzilete hapa mbele, kwa sababu tuko na ile pledge yetu inatushikanisha sisi zote. Google it. We have the light.
Na sasa, this is a pledge. Come on. So this is a pledge for the nurses. We know there was that famous nurse long way, many years ago. And her name was Florence Nigel. She's the nurse that started nursing homes, I think it was during the war. And akatuunganisha sisi, hata sisi tumekuwa one day old nurses. Na hii ndio tunafundishwa wakati unaingia kwa class, kama unataka kuwa nurse. We have to go through this because it's ni oath. Ni mwehetwa uria wehetagwo ni nurses. Nigetha tutikaneke arwaru aito oru kana kumegera ngero kana kumaikania nikio muonaga twina passion ya wira uria turutaga. Utari na passion ndungituika nathi. Koguo nĩ twĩhĩtaga mwĩhĩtwa rĩrĩa twaingĩra kĩrathi, na mwĩhĩtwa ũyũ nĩguo ũtũtongoragia rĩrĩa rĩothe mũtuonaga arĩa mekĩraga tũkũbia mĩtwe, rĩrĩa mwatuona tũcurĩtie nyamũ ĩrĩa tũcuragia gũkũ ngingo, rĩrĩa mwatuona ona tũgĩthiĩ rĩngĩ na iratũ cikomete ũguo, na rĩngĩ tũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ gũthuguma, nĩ tondũ tũkoragwo tũhang'ĩte gũtungata arwaru arĩa tũtĩkagĩra kĩa. Mwĩhĩtwa ũyũ ũngĩka ũru nĩ ũkũrĩaga, na nĩkĩo ta ithuĩ nĩ tũrakaya mũno nĩ ũndũ abortion gũkũ mũciĩ wa Washington. Onokorwo thĩ nĩ ĩgĩcenjetie ndũngĩkora amwe aitũ tũgĩthiĩ kũ-support maũndũ macio, nĩ tondũ nĩ tũtongoragio nĩ mwĩhĩtwa ũyũ wa Florence Nigel. Na rĩu nĩ tũgũthoma twĩ hamwe. I solemnly pledge myself before God and in the presence of this assembly to pass my life in purity and to practice my profession forcefully. I will abstain from whenever insidious and mischievous. I will not take openly against the coming wrath. I will do all in my power to maintain and elevate the standard of my profession. And I will hold in confidence all matters committed to my duty and all my affairs with loyalty and give back to aid the physician in his work. I devote myself to the Amen. Koguo rĩrĩa mwatuona nĩ twĩhĩtaga mwĩhĩtwa ũcio na tũtiendaga ũgatũrĩa mũthenya ona ũmwe. Thank you so much, fellow nurses. Na rĩu nĩ ngũkorwo ndĩ mwaria wa kerĩ na ngwaria very briefly nĩ tondũ wa harĩa tũrutanĩte nĩ gathabarĩ tũkĩte na mũtumia ũcio wĩtagwo Mary Masai. Nĩ tũkoretwo tũrutĩte wĩra nake kahinda ka mĩaka 4 kũrĩa mwena wa Kent, na facility ĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta nake ĩtagwo Valley Cities. Nĩ ngoretwo ndĩ charge nurse wa Mary kana ndĩ supervisor wake wa mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte mĩaka 4. Na rĩrĩa ndamenyire Mary no nĩ ndamakire mũno tondũ niĩ ndegwetagĩra ngauga ndĩ nathi, no rĩrĩa we anjĩrire twana tũrĩa aciarithĩtie kũrĩa Kenya ti twana 10 kana twana 500 nĩ twana 1000 nyingĩ, niĩ ngĩamba kũmaka. Koguo ndĩrakoragwo ndĩ supervisor wa nathi mũkũrũ kũngĩra, ona mwaigua akĩrwo atĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene tondũ nĩ ona ndiciarithĩtio na kamwe nĩ gwĩtigĩra.
Ni nyendaga guthecana cindano na nguhe maĩ. Na rĩu ngoima hau ngacoka ngathiĩ mwena wa agũrũki, na tũtimetaga ũguo, nĩ andũ a behavior. Kũu nĩkuo rĩu wĩra wakwa ũcamĩire, na nĩngenaga ngĩruta wĩra ũcio. Twatigana na Mary nĩ thiĩte itũra rĩngĩ rĩa Takwĩla na ndutaga wĩra na state ihinda rĩrĩ. O wĩra ũcio wanathi na ngakorwo o Ngai andathimĩte na ngakorwo ngĩhodi o gĩtĩ kĩu gĩa supervisor, no ngĩenda wĩra no ũnyone. Na makĩria ma ũguo, ngwenda kwaria o hanini mũno igũrũ rĩa Mary, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrarutaga wĩra nake mĩaka ĩna, ti Mary wiki no nĩ andũ aingĩ mũno marahĩtũkĩire moko-inĩ makwa. Angĩ nĩ ma-graduatĩte na angĩ no marathoma. Ona kũrĩa ndĩraruta wĩra nĩ ndĩmeraga ndĩ mũnene wanyu no mũrute wĩra no mũthome mwĩhithĩte ũguo, ndigakĩae kũbutwo wĩra. Koguo Mary no ndĩramũkunĩkaga arĩ oho mathagu-inĩ mau, akamwĩra wĩhithe tu na kompyuta, ona nene moka nĩ ngũhuha biringi ũhithe nĩgetha ũhote gũthoma. Oya thimũ yaku Mary mĩige hau rungu wa metha, rĩrĩa gwakire ũthome, wĩke ũrĩa wothe ũngĩka. Tondũ nĩ ndĩrendaga kũmuona mũtumia successful na akinyĩire makinya marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkinyĩra. Ti kuga CNA nĩ mũũru, ona nĩ ndarĩ CNA mĩaka mĩingĩ Ngai. Na niĩ ndokire CNA rĩrĩa twaheagwo andũ twenditiganagio mũraheo maigana ũna. Niĩ ndoranaga tũcũcũ tũgĩũka ũguo, korio na gaka koima gakwa makĩriganĩire tondũ kũhetwo ceki andũ 25 na nĩ thaa 4 ĩrathiĩ gũkinya. Rĩu ngagĩkoya ngagĩikio rĩrĩ na gũcoka ningĩ 6. Rĩu ningĩ kũmaruta rĩrĩ, Mwathani Ngai mũtitũiguĩre thaa inyuĩ mũkĩte oro rĩu mũrokire, tondũ mũkĩte mũkĩrĩa thani na gĩciko, ithuĩ nĩ gũcaba twacabaga. Na atĩrĩrĩ, ngũthoma o hanini, nĩ rũgano rũingĩ ingĩaria, ndikwenda kwaria tondũ mũthenya ti wakwa. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, ndũgamĩte haha, today I stand here with immense pride and joy to celebrate the significant milestone in the life of someone truly remarkable. Mary Masai has officially earned the title of a registered nurse, registered in the Washington state. This accomplishment represents years of hard work. Tondũ tũmĩaka tũu tũnarĩ nĩ arathomaga ngamuona agĩthigina Ngai. No ũthiĩ wĩke kĩgerio kĩu mũgwe. Niĩ ta nĩ ndeka rĩa mbere ndahĩtirie njĩra ya kũinũka gwitũ ngĩthiĩ Seattle. Ndamenyaga ndĩ Seattle. Tondũ kompyuta ĩhorire na ndinamenya ĩhorire nĩ kũgwa kana nĩ kũhĩtũka. Niĩ ndeyonire ndahĩtũka tunnel, kĩũria Ngai nĩ kũndĩ. Na tondũ ndekĩte mweri wa 2 gathano gacamĩte wega, koguo no wahũra kĩnundu na ndũrona nĩ na kũrĩ. No nĩ ndainũkire tu ngĩtonya kũu Seattle ngĩhĩtagia njĩra, ngĩcoka ngĩhũra roundabout ngĩũka, na twaikaraga na mami witũ niĩ ngĩhaica ũrĩrĩ, ndiamwĩrire nyuma gwĩka kĩgerio. Tondũ rĩu ingĩamwĩrire ĩkĩhorire ndeka atĩa. Mũndũ nĩ amakaga, na nĩ njũĩ Mary nĩ amakire rĩa mbere. Ũkĩmuona gĩcokera haha mũtumia ũyũ Ngai. No niĩ njũĩ nake. O hanini tu nowe nĩ ũrakuaga mũrigo ũcio ũngĩ. Ngenjokerere gĩthũngũ. And these accomplishments represent years of hard work, sleepless nights, determination and unwavering passion. As I reflect on your journey, Mary, I can't help think about the countless moments, growth, resilience, and that has brought you to this point. You have shown a level of commitment and intensity that is nothing short of inspiring. Nursing school, in the book of Guinness,
takwĩra ũkĩona nathi tiga mai kũmuona ũguo tondũ nĩ moĩ kawĩra karĩa tũrutaga manita nĩ mwarimũ witũ athũire piũ anjĩrĩte ona ndũgatuĩka nathi we na nĩ ndarĩraga na ngĩrĩra ngĩũria Ngai rĩu niĩ na ngoragwo na mwana wakwa nĩ akoragwo na autism ngiuga na ndĩratuĩkaga nathi nĩgetha ndeithagie mwana wakwa no nĩ anjĩra ndigatuĩka nathi Ngai wakwa ngwĩka atĩa na hĩndĩ ĩyo hũrĩte magũrũ ngathi kũraihu mũno kĩnjĩra ona ndũgatuĩka nathi no ngĩmwĩra we oiga ndigatuĩka nathi gwaku no facility nĩ nyingĩ na nĩ ngatuĩka ũmwe kũu no wega kethi na mbere ũhoro wa Mary nĩ kũmwĩra nĩgetha mũmenye kawĩra gaka gatikoragwo ge kahũthũ. So Mary, nursing school is not for the faint. Ti andũ arĩa mainainaga. The faint of heart, yet you face every challenge with courage and grace. Whether it was mastering clinical skills, essaying exams, or finding the strength to push through when things felt so overwhelming. Nikiona ndege-inĩ ndangĩigua comfort ya ndege, ara flip agĩkaga gũthoma. It has been an absolute privilege to support you along this journey, watching you grow, not just academically, but also personally. Personally, has been one of the most rewarding experiences of my life. Your compassion, empathy, and dedication to making a difference in the lives of others are qualifiers that will make you exceptional nurse. As you step into this new chapter, remember that being a nurse is more than just not a career. It's a calling. You have now the power to bring comfort to those in pain, hope to those despair, and healing to those in need. It's a profound responsibility, but I have no doubt that you will carry with excellence and a heart full of kindness. Mary, you have already shown that you have the intellect, the preference of the heart to excel in this field. Now, as you embark on this exciting new endeavor, know that I and everyone, I all the onanite hamwe, who have supported you, will always be here cheering you and celebrating your success and offering a hand if you ever need it. Nikio tui haha tukiria na kunyua ni tondu we nake ni njui ni muramuhoyagira ona nie na nikio turakena umuthi tugi celebrate success ya Mary Masai. Aria mutathiite cukuru ningi mu encourage na ni ndirathomire ndi mukuru hau tutitiganite na Mary na hanene ona ni ndirio miaka-ini iyo koguo korwo nĩ kũrĩa onani nĩ ngĩrerwo nyinũke no nĩ makĩnjiguĩrĩire tha gũkũ nĩ kĩambĩrĩria kĩega tondũ ndigwĩciria nĩ tũgũgĩthiĩ na ihenya. Ngai wa muoya mwĩke wega inyuothe mũkire nĩ ũndũ wa gũ-celebrate mũrata witũ Mary na Ngai amũrathime na arĩa mũtarĩ cukuru ithuĩ nurses mũtwĩtie namba citũ nĩ tũrĩ mũsupportaga na kũmuonia direction na nigetha inyuothe mũtuĩke a gũ-succeed in your plans. God bless you all. Na hamarĩtwa ndinamwĩra njĩtagwo Salem Kwana na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia koguo na nathi nĩ ihonokaga na igatũũria. Amen. Thank you, Sally. Pigieni Sally makofi tafadhali. You know, one thing I've learned about Sally. Sorry, nigo gutwarite mwena wa Nigeria. Na ugayana agigutuma ku ithe to guturkata. So, one thing, I don't know who are here and you've been given an opportunity to be a supervisor, to be a manager, maybe you have your own home and all those things. You never know who is working for you. And I just have learned something about Mary
And Sally, she's such a good boss. May God honor you, and may God even elevate you more. And may even God trust you with more people, because you have seemed to be a very nice boss. So that means you've been a very good boss to her. May God honor you for that. And Mary, you have been such a good Sally, to an extent that she's here to celebrate you. And then I'm told if you have a Mercedes, German machine, Mercedes yaku ni yagutwo ni mundu hau nja na arenda uthi nigetha akunengere insurance. So if you are here, gari nene danora, by the way, it's not hit and run. So if you have a Mercedes, anybody with a Mercedes, gari yaku ni yahutio ni mundu hau nja muthuri ucio nikugeretie gukira ngai arokuhe Mercedes yo koronduri. Now we are going to the next speaker, and we're going to be very brief because of time. We didn't want to keep you much here, so we want to take, because we have so many people on the line. So allow me to invite our international speaker. She's the cousin to Lamsenoa. Those of us of my age, you know who is Lamsenoa. So she's from Nigeria. So Isioma Karibu, you're most welcome. It's your turn to give a speech. And let's give it up to her to begin Makofi. And if you have a Mercedes Benz, and enjoy you so that you can exchange insurance. I don't think merogo matigiuma. So if you have a Mercedes, feel free to come out so that you can ufungulie mwenye anaenda kazi. So my name is EC, and I'm very, very pleased to be here. Congratulations, Mary, once again. So I don't have too much to say, but I would just like to talk about how it all started as far as I know. Mary, we worked together. I actually took over Sally's, when Sally resigned, I was the next child nurse that was hired. I took her space in Valley Cities. So Mary, every time I'm talking to Mary, I feel like she sounds, to me, I know her as a CNA, right? But she sounds so intelligent. I always knew that there was something about Mary. So there was this day we were talking about the endocrine system, and we were talking about the thyroid gland, and then Mary was talking on and on and on, and I'm like, she knows so much. There's something about her. I called Mary. Mary, you haven't told me who you are. She just smiled. She's very humble. She is very, very humble, very compassionate with the patients. So I said, Mary, you haven't told me who you are. She kept quiet. You know, she just smiled. Again, another day we were talking again, and then she started sounding, you know, very different. So I'm like, no. I had to call her privately this time. I'm like, who are you, Mary? Tell me, there's something. You sound so... And at that point, she told me that she was a nurse in Kenya for over 30 years. I'm like, so what are you waiting for? Are you not going to take the NCLEX? My age, my this. I'm like, no, Mary, you can pass. With everything that I know, with the way you sound, you're so knowledgeable. I'm telling you, you'll pass. We talked, and then we talked about type of the best reviews to read, and every time I see her, have you started studying? Maybe next month, but you know, I kept on encouraging her. Eventually, she told me she was almost set to take the exam, and she did, and eventually I found out that she passed. I'm very, very happy, Mary. I'm proud of you. Again, like, I'll emphasize the fact that Mary is very, very compassionate. She's a real nurse at heart. She said something, Sally said something, that it's a calling. Mary is called to be a nurse. She's very compassionate, and I'll give it to her. I'll give it to God as well. I bless God for what Mary has achieved, because it's not easy. I know what I suffered. I suffered so much to pass. Every time, when I started studying for my exams, the kind of review I was using would tell you, after you take the practice test, it would tell you whether you have a high chances of passing, or medium chance, or low chance. I got a low chance of passing for a while, and I would cry and cry and cry. So I know how discouraging it can be. But Mary, at her age, no, we'll give it up to God. I really thank God for her life. Okay, guys.
Praise the Lord. Thank you so much, Sally. Insioma, sorry. Sally agano wake ni ngoro yako muno. Ndi ndona bosi mwe. Angi ni orugai mwathani. Angi menya ni urathoma ni gufutithia. So we celebrate you. You're few. So we thank God for such people like you. Mary, we have now another Mary. And Insioma, thank you so much for encouraging a sister. So probably were it not for you, Mary maybe bado hangekuwa amefanya mtihani, si ndio? So if you are here and you have a friend you see potential in, tell them, give them that push. Maybe it's just a small push that they need, and they'll become a great thing like Mary is today. So I'm going to invite another Mary, who is also going to give a speech, and then I'll go next to the family. By the way, we are being watched live. So there are people watching us live back home. The husband is watching from back home, and the sons are watching from UK, and we have her niece who is also watching from Dubai. So Mary, timodo mohodo gora mamuona. Thank you. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega. Mũrĩega. Njĩtagwo Mary Gĩtagia na Mary Masai nĩ my namesake. Ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Ndĩmwendete. Nĩ ndĩrerirwo nĩ ngwaria nĩ my friends aya erĩ tondũ nĩ ta sisters. Ndĩramũragia niĩ nguga atĩa kana ngwaria atĩa. No mũndũ ndakĩagaga o kaũndũ angiuga. Niĩ Mary Masai nĩ ndamũmenyire rĩrĩa twarĩ kũrĩa Johnny Church. Nĩ mũkũririkana arĩa tũrĩ a kanitha ũyũ. Oko ũguo. Nĩ twagire na gĩthurano kĩho gĩathuranagwo gĩa atumia. Na niĩ ngĩpointi Mary ndiũĩ kana ririkana arĩ thutha wakwa. Ngĩpointi Mary hĩndĩ ona ndiamũĩ ngiuga ũrĩa. Kĩnjĩra we niĩ ndingĩhota. We ndingĩhota. Na ngĩkorwo serious ndiũĩ kana waririkana. Okay. Niĩ ngĩmwenda kuma hĩndĩ ĩyo kinyagia ũmũthĩ. Na ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũno atĩ Mary nĩwe tũrakũngũĩra ũhotani waku. Nĩ tũthiĩte ũguo nĩ twaririe na tũkĩaria akĩnjĩra arutaga wĩra Pumwani. Nurse. Na akĩnjĩra mũtumia mũrata wakwa marutaga wĩra nake we mũciĩ. Nĩ arĩa mũrata wake. Rĩu nĩ rĩrĩa ndarikĩria ndaigua arĩ Pumwani. Ngĩririkana toko nĩ wandamũrire hirũhĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ harĩa hatĩka-inĩ. Mwana agĩkĩenda kuma na tondũ ndarĩ mũnyinyi ngĩgĩa mwana kĩia toko nĩ wangũthire hirũhĩ akĩnjũria nĩ ndĩragũtũmĩte. Anyway, that's a joke. Ciana ciakwa ngerire Pumwani na gũkorwo warĩ o kuo. Ciana igĩrĩ. Na rĩu kuma hau nĩ rũgendo rũu rũnene ũgĩthiĩte kinyage harĩa ũgĩkinyĩte. Niĩ ona nĩ kũmaka ndĩramaka tondũ Mary nĩ twĩkĩre kĩratũ-inĩ gĩake. Rĩu arĩa tũrĩ a gũkũ All Saints. Haha nĩ arendwo nĩ chairman wa welfare. Haha nĩ etereirwo nĩ mũtungatĩri James nĩ ũndũ wa vestry. Haha nĩ etereirwo nĩ mũthuri ũyũ kũrĩa mũciĩ kaĩ ũreka atĩa nĩ wenderagia kũhũrĩra thimũ na ndũroya na Kenya. Ciana haha ikamwĩra atĩrĩrĩ mami na nĩ tũramĩcika mũkimo gaku. Na haha hena mabuku. Ũyũ kĩongo gĩkĩ kĩmwe na ndiĩ ndona hana te mũgũrũki. Nyonaga rĩo sawa niĩ. No nĩ waigua etereirwo nĩ ũyũ na ũyũ na no mothe no kinya arĩ hingia tondũ no kinya arĩaria na mũthuri mũciĩ. No kinya ciana icio arĩcithikĩrĩria. Mabuku mau no kinya arĩruta wĩra wamo. Chairman gĩthĩnji nĩ amwetereire athondeka ithabu rĩa welfare. Na mũtungatĩri James nĩ amwenda thaa igĩrĩ gũkũ kanitha-inĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ thiri ĩrĩkũ ĩyo Mary? Nĩ thiri ĩrĩkũ? Nĩ aranjĩrire atĩ atũraga karumu ke harĩa gĩthoma. Athomagĩra gũkũ. Okaga rũcinĩ mathaa make rĩrĩa free oka gũthomera gũkũ. Nĩgetha ndakagĩa na ũndũ ũkũmũthĩnia nyũmba. Oka gũthomera gũkũ. Haya. Nĩ thiri ĩrĩkũ ĩyo Mary? Ona niĩ nĩ ngũcoka cukuru. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma. Gũtirĩ na ũrĩa mũnyinyi kwĩ Mary haha. It is such a rage.
uria munyinyi nie de mukuru muno gumukira no uria munyinyi wa na miaka gukira Mary, it's a challenge. Ugutora besia nie ta wiyurie ugutora besia nie never taragai domai na Mary ne driver nie dena gete ya ne odo waku gete ya nan godo menya ne godo menya Mary uguo ate ne driver gete ya ne odo waku miaka yoti, it's not a joke miaka 60 na ka graduate ai reka itosoka sukuru ona mugongo igiria atiriri where there is a will there is a way arare na wendo wa guthoma to ne aroigire ai ni andu aingi muno matiganagiria gatagati no we arathire kinya the last minute na nikio tuha tugikena ni undu uhoro ucio ngai agwike wega ati ithuĩ turatungata ukoiga ndigũtuĩka mũtumia wa ndigũtuĩka wa matha tondũ ndĩna ũyũ tondũ ndĩna ũyũ no we nĩwaigua ena maũndũ mothe ai handũ haha ĩyo nĩ challenge nene mũno koguo tũthome ona ithuĩ tũcoke cukuru gũthoma ũgũthoma kinya ũrĩkie kinya ũrĩkie kinya harĩa ũgakinyia reke tũtige gũtuĩka atĩ no CNA atĩ mũndũ oima mũciĩ tũramũteng'erio harĩa tugaga haya lai ageke CNA okona ni akinya America ni ndiraigua ndina na reko ndirathomire rĩa ndokire America oimere bitu ngai agwĩke wega na akiria ũkũrathima na nĩ tũkenete nĩwe ona tũrĩa atumia gũkũ kanitha wa All Saints nĩ tũraigua twĩna kaũndũ keho igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa ũhotani waku ngai witũ agwĩke wega na no tũgũ celebrate rĩngĩ tondũ no ũgũthiĩ na mbere ũũ tiguo mũico ngai agwĩke wega na mũrathime inyuothe. Thank you. Thank you. Thank you so much, ma'am, for such beautiful words. Na heo ndirathoma nawe ona ndi munini uguo na ndore megukwa nini muthome. Mutumia uma mundu othe araria wega wake na commitment uri committed. I thank God that we are here to celebrate you when you are alive. Ati ni uraigua ndoya magikwira ciugo icio. This is the best thing. Na ukinyire hau Mary ni ona ndacemania nake kundu ukite uguteithia. Hau niho twamenyanire na Mary and she's such a blessed woman. And I thank God for you. Na nikio wina ihitha tutorwo na ni ngiri umwe wakio. Wina inya riu kwanza umuthe no agia kingi. Mundu anjuria ngaiga mami tu ni ndagitari. Mami tu akiri Kenya riu thaici gutiri mundu thari mami witu gatiguo. Ingiuma njoke ngwite mami ndunginjira aca. Riu reke ni adoptwo haha we. Riu mami tu ni ndagitari kuma umuthe. It's official. Wanyona na hau kamwita mamu wa John. Now hena twana twake. Hena kianjigwe kaundu. Haya. Thank you for that. Ngumwiraga hena tuhi tutatu kende tuhite uguo to turi arika rimwe na hena muiritu umwe. Mary has been a blessing to her kids, and for information aranjiraga ati graduate na mwana wake ni graduate. So imagine the blessing. So graduating the same season with your son is such a blessing. So we have another speaker ona ndariganirwo ritwo Leatharuka Margaret, mami tetako Margaret. So we have another speaker and we'll give you like 2 minutes because of time. To direnda kumwiga ni ndo andu manambura. Na njo ni ndirona kwina andu mena macicio na ndo macicio matielete gutwara kwina mbura. So Margaret mationa ngaiga na macicio. So Margaret, karibu, you're most welcome and we love you also. Udhamaku wa Kristo oroka rĩngĩ hamarĩtwo njĩtagwo Margaret na mũthuri wĩtagwo Ndung'u, and I'm standing here. I'm just so honored to congratulate Mary. I have known Mary since she came to this country, and she knew that I was a nurse back home in Kenya, and so we have walked a journey with Mary. She approached me and asked me what to do, and I've been with her on her side.
And she's humbled. I was actually humbled that she came to me to ask for help, and I assisted her. And Mary, I'm so proud of you. Every time she would call me, and even this time when she passed, she told me the first, Margaret, I have made it. And I was just so humble. She's the age of my mom. She's my mom. And standing here and like me encouraging her to become, to get the license was such an amazing thing. She would get discouraged, but I told her it is not hard. Just do this, get the hours that you need and the contact that you need, and make sure that you have a date for the exam. If you're here and you're struggling to do the exam, make sure the first thing, set the date and count your days backward. When you count those days backward, know how much you need to read every day. That was my message to Mary every time. Make sure you have a date. Do not procrastinate about the date. And for sure, Mary, congratulations, and you're moving far. Thank you so much. Wow, nikio walia na ihenya guo Ngai akurathime. Na yo tuike ndagitari riu. Nigetha ukamwira now you can also become a doctor. So now na ithu no kwira na turera andu aria angi mathome na tutirathoma. Now I'm going to go direct to the family. So as we all know, Mary has a beautiful family. He left his son back home. And also he has a niece who is in Dubai. She's called Yvonne. And we have Duncan, who is the first son. The second one is called Kennedy. Is it Kennedy or Kevin? Kenneth. And then we have Michael. And then we have Masai himself. So Masai will be the one who will speak class. Did you go? So they had sent their message to celebrate their mom and encourage her for what she has done. And I'll also take this opportunity to have Mary take a listen to that. Now, I know we're going to be blessed. And I know they are watching. Most of them are watching us live. So we can all listen to Igoresiana Siakasia Moira. Na idu tu itaka musamanio. Uzio na idu tu kero kaudo ni siana sidu gantigo. So we're going to start with Duncan, who is the first son. Here we go. Hello everyone. My name is Duncan, and I'm the firstborn to our graduates today. I want to thank each and every one of you that is in attendance. And second of all, I want to thank each and everyone for any form of support that has led up to this moment, whether it is through prayers, through advice, or any other means. To you, Mom, I want to say a huge congratulations. I had no doubt in my mind that this moment was going to come. And now that it is finally here, we do not forget to give thanks to God. This is the beginning of a new journey in your nursing career. May you continue to positively impact all the people around you, us as your family and your friends. You are an inspiration to many, and may you keep up the spirit. Thank you, and again, congratulations. Wow, Osene Duncan. Begin makofi. Thank you. That's a beautiful message from your son. They are very proud of you. Amo itothogia riro twere mami itondo na githungu no ngai okire. Ria wigu ore mutumi wa thomithitie ciana. Toyo thomete. Igereria i. Angi no tugire nie ndi mbere yanyu tagwo mwiruru wa ndungu. Tutigithungu giari. Ngai watu igwirire tha. Kathuthi hau haki. Nje ni moralizonetie aria twi haha. Amo itotogiro twire aciari tukaundu. Oi. Tutigeria komera na githungu. Now we go to the Kenneth. Of Jesus. My name is Kenneth. That's okay. I greet you all in the name of Jesus. My name is Kenneth, and I'm the second born in the family of Masai. I take this opportunity to thank the church and all friends who are in attendance to grace this big day for our mom. Dear mom, congrats on passing your nursing exams. Your dedication and hard work has truly paid off. And just as you always say, the end justifies the means. Truly, it has been the end of a journey, but the beginning of a more rewarding one. Your accomplishment is a testament to the incredible person that you are. I'm so lucky to call you mom. And to all the lives that you've touched and all the lives that you'll touch, I believe in you always. With much love. Thank you. Hey, wait. Oigo sigo isi ora si jega. Acio ni maiganitie. Mary.
arume acio ndigira andu magicamania na mutumia wako o mandunye mutumia eo ruga ĩ igũrũ no iguo mwanake ũcio ũraria wega awecirire gũthoma arathoma andũ tũngĩiganĩrwo nake haha ingĩmwĩra we warie gĩthũngũ nani njarie gĩkũyũ tuone nũ ũngĩhota ũngĩ no tũtingĩbicana nake kwaria gĩthũngũ. And then one thing I've learned about your sons, they know how to appreciate you people. Marambĩrĩra na inyuĩ mũnyitĩrĩre mamu wao. It's amazing. Amenya mamu wao ona ndekũmenyaga ndaramenya rũgano rũrũ ruothe nĩ connection ciakwa rĩmwe nĩ njĩkaga maũndũ ma chini ya maji ũguo nĩgetha tũkĩone tears of joy. Now we'll go to the last born. Aya rĩu nĩo monekaga ta makuhagĩrĩria aciari ao mũno ke tũthikĩrĩrie tũigue. And I am the last born in our family of the Masais. I'll take this opportunity to thank God for this great achievement that He has granted my mom. This is a truly remarkable feat. Dear mom, when you left Kenya to journey to the USA, I was just a small 17-year-old boy who never really understood the sacrifice that you had just made for the family's sake. And it's been such a journey so far. Your life story is truly inspiring. Deciding to be apart from the ones you love for so long, just for their sake and better well-being, is a truly, truly noble sacrifice. As a mom, you have bathed us in warm motherly love. You've taken good care of us. You've listened to our concern, and you've always instilled a lesson to learn. I thank God for you. Throughout those years, you have inspired me to have the courage to confront chaos that lies ahead in one's life, to hold those who you love close at heart, and to always trust in God. At 24 years old right now, I can say that I am a better person. I am more responsible, and I am just more resilient, all because of you. And I am forever grateful. Furthermore, I also want to thank everyone who played a part in this great celebration. My dad, who took care of the processing of all those documents, mom's friends, all of mom's friends who stay with her and who helped her through the whole journey. I want to recognize you very much, and I thank God for you. Again, Mom, congratulations for this great achievement. You worked long and hard, and finally you've made it. And you've set the bar really high for us. I want to thank God again for you. And I want to tell you that I love you very much. Wow. Beginning, Michael McCoffey, for such beautiful words to Mom. It's very touching. Mary, we can't even thank you more. You're such a blessing. We all aspire to be a person like you. And Mark you, that's why God has blessed you. Even your sons are all doing well. Because even when you were a nurse, you took care of kids that you didn't even know. You never know. This is what God pays you with. That all your sons are speaking very fluent English. Do you know this is a blessing? And for your information, to NATO tuothe, to UK, kamwe ke Dubai, na kauka geni kara graduate. Is it just the guy? Na rugu ndera Mary. Next time we are coming to celebrate you for your doctorate. Muthuri waku agakorwo ikarete hau na imwana ciaku ciothe igakorwo cikarete ha. Kuziga yucio no hingagia. Trust you me, by the time we are celebrating you again, all your family will be here because God is able. Ndugakue ngoro ucio urakweire degree ri. Agire mone ko mahe visa. Etigo. So yeah, ucio ndari undu urumaga. Hinya ucio arahuthirire. Njiraga andu hinya uria Ngai ahuthagira gukuhe 100,000 cia dola. Noguo ahuthagira gukuhe dola imwe. Ngai ndacokaga na thutha ati gwetherera hinya ti nigetha akuhe 100,000. Let's believe and God does wonders. Ngai ndahoya ndathiaga gu consult mundu. So we're going to listen
to Yvonne. Dear Auntie, or should I call you Grandma, I just wanted to tell you how incredibly proud I am of you. Passing your NCLEX exam at 60 is nothing short of amazing, and it just shows the determination, strength, and brilliance that we have always seen in you. You've been my rock during tough times and an incredible support to the whole family. Whether as a mother, grandmother, aunt, or friend, you always give your best to everyone around you. This accomplishment is just another reminder of how truly exceptional you are. Congratulations, you inspire us all, and we love you so much. Wow. So let's give it up for Yvonne. That is her niece, the one that she took to Dubai. Ona agithomaga guku guo. Ageka maundu make agatwara ciana ciake UK, agatwara tungi Dubai nginya tari twake, nake Ngai uguo niguo ekaga. Mary, all these people are here to celebrate you. Matinoka haha tugusangire. Tuka haha gugukenerera. Na tukuinuka tugite no wahotana. Na nituguka ringi tugu-celebrate. Na we ukire kumu-celebrate, I pray that you also have a date ona ae tuguka tugu-celebrate. Tutirietagirira riria mundu arwara na riria akua niguo turacemania. This is the right place to celebrate each other. Ngai arokuhe kanya nawe. Urire maithori mau magikeno urona makirirwo ni Mary haha. You'll have your date. Just trust God. And be nice to people. Now, look at the B. The Masai himself. So, allow me, Steve, to the B. I think you have tomorrow. Oh. They are talking about it on the Maraigua. On a Kara imagine a Kirosi voice on one of they are crying because they are happy because of Mary. All these ladies, my tomato, Mama Toahara. Okay, got a mood to make it a man Bessa. Bessa, they go to Matulide. I think I hate so well. I can rock a musere, and don't Corera. I'm out of the Tabakalaki was going cool. Ona singoka ikindiritwo no mutumia na tu orerwo riu mutumia amurata ngo ndio no maririre araigua tari orerwo no ithui no mona maikarite haha ona gutingire maraigua areka tuthikiririe niguo tumbitwo na Ngai no acio benji gitiguo no rohutia mbeca yake angihagaite guku guthera ndagikara na thari na Ngai tumwendete tondu atumbirie uguo reka tuingire riu tuthikiririe Masai himself, a very great pillar to Mary. Amekuwa very supportive. And reke tuigure kwira his dear wife. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. My name is David Masai. Let me take this opportunity to thank God for his goodness. Secondly, my church, St. Paul's, Hathi River. All Saints Anglican Church, Milton, USA. All our friends and relatives both in Machakos and Kirinyaga. It is with great joy and gratitude that we join you virtually to celebrate the success of my wife, Mary, in her just ended examinations. She is a woman of great strength, vision, and grace. Though we are miles apart, our hearts are united in love and pride as we honor this remarkable achievement. Mama Dan, your decision to leave home in 2017 to pursue further studies in nursing was not an easy one. It took courage, determination, and deep commitment to both personal growth and the betterment of our family. Proverbs 31:25 says, "She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. Indeed, you have not only clothed yourself, but have wrapped our entire family with hope and inspiration. You are a pillar of love and wisdom. Your perseverance reminds us that dreams are not bound by age, distance, or circumstances. We see God's faithfulness reflected in your journey, and we celebrate not just your academic achievement, but the heart and soul you have poured into this mission. To our lovely boys, Dan,
Ken and Mike. We love you so, so much, and we are proud of you. May God continue to bless you and grant you better opportunities for bright future. To your friends, Mama Dan, who have stood by you in Siharo, we offer our heartfelt gratitude. You have been our support system, our second family, and for that, we are forever thankful. May God bless you abundantly for the love and encouragement you have shown her. As a family, we want you to know how incredibly we are. You inspire us to dream bigger and work harder and even trust God even more. Your success is our success. Psalms 90:17 says, "Favor of the Lord our God and rest on us, establish work of our hands." Indeed, we have seen favor in your life, and we pray that this Thanksgiving mark the beginning of even greater accomplishments. Mama Dan, from the depths of our hearts, we say congratulations. You are the heart of our family, and we celebrate you today with love, honor, and thanksgiving. May God continue to bless and guide you in all your endeavors. With all our love, David, Dan, Ken, and Mike, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year 2025. Wow. Let's give it up for Masai, Mama Dan. I think of our mother do ta mamu ai. Lui papa ju da ki moita, tu vitu ta ko we. Mami do moita ka we. Tu dai. You are okay moita my dear Mary, my love. Do ka ni do to inkari do do eno iji no iki. Do ni gi go je ko moita babe. Stress dele. Ono le Mama Dan arake na koza raigo Mama Dan. Akago maita vote. Mama Dan, we are happy for you. Na kyo kana wede woto ro moita Baba Dan kana moita wani kirigo meta na wani. Igwa fa itu eta mamito wani. So Mama Dan, we are happy for you. Now we'll go direct to the next speaker because of time, and we can tutiri maundu maingi tukiuga no tucokerie Ngai ngatho because of your family no gorerete twana twaku na tukamenya gucokia ngatho tondu ti andu ingi macokagia ngatho andu aya riu no ngia kumacokeria ngatho already ciana ciaku ni represented. They have really acknowledged the efforts that you guys have put across. Your close friends, arata yaku, na funny enough, arata yake dinona waroga makiuga ne nathi. Na ndakura ndathire mucemanio ucio Sunday. Iyo jeshi nginya no arameraga mahura hurure. Matire ndakuigua. They wanted to go big. She wanted something small, by the way. But she has a very beautiful team. Na Ngai arora thi marata kuma. Amuhe bia. No na ngiaga kumuhe besa. Amuhe thayo wa mwiri. Na inyu mu celebrate ugo mura celebrate Mary, because you guys went even far beyond. You bought clothes because you're here to celebrate your friend. And I'm already wawire ifukuire dikane Daudi wawire ati a true friend is who sticks closer is better than a brother. Nini dono go na maitho mako. Mary ukohe na andu wina wa bata. Ni andu akanitheno na arata ciaku. Those guys are genuine. He muthurio uma shughulikire DJ. Na ngudimuria no ngugweta. DJ ni augicereirwo ni andu aitumitiganite. Muthuri ucio ndaima na thayo. Ni ndiwetagwo atia. Ndekwenda kuigua ati event ino no ikorwo ikirugama ona hanini. Ona ndanathikiriria kiugo. Tuma na nganga itigo. Ne Pitai, he was so tensed because DJ ndari arakinya. Ndamura ni ndiri ndono. Akimendaga mundu DJ ucio acererwo nigetha igongona ritharare. Toro tu ora graduate. Na ti mundu ora graduate. Itigo. But may God bless your friends. Na Ngai amaige na o celebrate muroiguo no Mary Masai araiguo muthi. May God make sure that you also feel the same one day. Ati ona ayo celebrate. Now we'll go next to the next speaker, who is Joseph. And Joseph is gonna speak on behalf. Joseph Wango. Tigo. Oh, karibu. He's gonna speak on behalf of the friends. I think he's. Oh, ona muthike go etago. Uko twere there hau haki. Karibuni.
Mwathani arogocwo. Ndamugeithia inyuothe nĩ mwageithĩka. Niĩ njĩtagwo Joseph Mbũgua na ndĩ mũthuri na ndĩ wa kanitha ũyũ. Ngwaria on behalf ya andũ aya mekĩrĩte uniform na nĩ ndĩrarigwo kuuga atĩa tondũ maũndũ maingĩ nĩ meranĩirwo kana nĩ marĩtio, no reke njuge no kuongerera kaũndũ tondũ group ĩno muona haha tumĩte kũndũ tofauti tukanyitithanio nĩ atumia erĩ tondũ aya ndũngĩmatigithũkania. Ndũngĩaria ũhoro wa Mary utige Lucy, ndũngĩaria ũhoro wa Lucy utige Mary. Koguo andũ aya nĩ inseparable, metagwo andũ mũtangĩhota gũtigithũkania. Koguo rĩ, reke njuge group ĩno twĩnayo rĩ, tuokire twĩ hamwe nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa andũ makoragwo namo maingĩra bũrũri ũyũ. Niĩ mũndũ wa mbere kũmenyana twarĩ arĩ Lucy tuokire hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ tũgĩkorana kĩrathi kwa Erai, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bane tondũ tuokire December gũkoragwo na heho mũno, na tondũ niĩ ndiguĩte heho ĩngĩ mbere ĩyo ta ĩyo, niĩ Lucy ũrĩa ndiamũmenyaga tondũ ekunĩkanagia agacoka agaikara harĩa mbere he mwarimũ na ndikana nĩ thĩna wakĩrĩ naguo wa ngari aumaga mbere. Rĩu niĩ ona njikarĩte niĩ ndĩrona ndĩ na namba ya Lucy no niĩ ndinamũtheria after kĩndũ ta mwaka mũgima. Koguo rĩrĩa twethanire tondũ kĩrĩa gĩatũmire ndĩmwethe Lucy nĩ mũndũ kwĩ mũndũ ũngĩmenya mwega ona mũtarĩtie mũno, koguo ndatũra ndĩmwethaga na meciria, na nĩwamenya mũndũ ũyũ gũkũ athiaga agathiĩ living ũgatũra kũu ũtekuona andũ. Koguo rĩrĩa harĩa tuonanire na Lucy ngĩmũria nĩwe, nake akĩnjĩra nĩwe, akĩnjũria kaĩ mũkuhĩ atĩa mũndũ ũyũ, na niĩ ngĩmũria nĩwe, na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tuokire rĩu gũtheranĩra na tukĩmenyana. Na reke ngwĩre kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndagĩa na mũrata ũngĩ nja ya arata aya. Hĩndĩ rĩu twaikaikara nĩguo rĩu macokire agĩtũrehera Mary. Reke njarie rĩu ũhoro wa arata aya especially Mary. Niĩ ndiroĩ Mary nĩ arathomaga wa mbere na nĩguo we are very close, na tuthiaga nginya na gũkũ gwĩtagwo atĩa, tuthiaga vacations, no Mary nĩ ekwĩhingĩra rumu na nĩguo twĩ vacation. Ona rĩngĩ rũcinĩ ndegũkĩra tene no nĩ gũthoma arathoma na tũtiũĩ tondũ maũndũ make ti mũndũ wa kwĩonania, ti mũndũ wa ona ndendaga kũgia mũndũ, no ũkonaga hena kaũndũ areka. Congratulations to you Mary, tondũ angĩkorwo nĩ ũrahotaga maũndũ macio mothe njũĩ ũkoragwo namo, na nĩo matũmire ngoka kanitha gũkũ by the way. O aya erĩ manjĩrire o nginya ũke kũu, na ndaikarire mwaka mũgima itarĩ ndamĩki decision ya gũka gũkũ, ngĩgĩũka na ndigĩikarĩte mũno. No reke ngwĩre ona nginya wendo ũrĩa nyonete menaguo wa andũ a kanitha ũyũ, ũcio naguo nĩ wahotire. Na niĩ nĩ nderire Mary agĩthiĩ gwĩka kĩgeranio, ngĩmwĩra he gĩko wekire kanitha ũyũ, na kĩu nĩgĩo gĩgatũma Ngai akũrathime na tũmĩhĩtũke kĩgeranio kĩu. Mũthenya ũrĩa ekire kĩgeranio nĩ okire tũgĩcemania handũ na nginya ndarĩire, ageragia gũikara thĩ akaremwo tondũ kĩgeranio gĩtirĩ kĩrauma, ndaramenya nyamũ yake ĩgũka atĩa. No ndamwĩrire atĩrĩrĩ, he kaũndũ wekire kanitha-inĩ na nĩ ndamenyire nĩwe wekire, na kaũndũ kau nĩko Ngai egũtũma kĩgeranio kĩu hĩtũke. Mũthenya ũyũ Ngai agĩtũhũrĩra thimũ agĩtwĩra nĩ ahĩtũka, tũgĩthiĩ kwao tũgĩkenanĩra mũno tondũ reke ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ. Aya ona mangĩtũhũrĩra thimũ group ĩyo wona haha ndũranindi kwĩrwo wahũrĩrwo thimũ ũthiĩ wĩke atĩa kũu, ũthiaga kũu ũkamenyera kĩrĩa ũretĩrwo kũu. Na nĩguo ũira wa ma, aya nĩ tũthiaga kwao na gũtirĩ ũndũ twĩ naguo, tũikaraga thĩ nginya gũgakĩa na gũtirĩ mũndũ ũgĩthiĩ nginya gũkoma aya. Koguo andũ aya mena ngoro ya Ngai, aya ũngĩkorwo nao ndigwĩciria Ngai no akorwo mwena ũtarĩ waku. Koguo andũ aya nĩ matũmĩte wa mbere group ĩyo muona haha ĩtuĩke igue ndathime, na nĩ mwakiuga nginya ciana ciake iraria ũhoro wa mamu wao, na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ ta kũgana mũndũ akĩiguaga.
no ithuĩ tũthiaga gwĩtua mathiko-inĩ tugage ng'ania na ng'ania na rĩngĩ ona matiraranagĩria no nĩ wenda kuoneka rĩ ũkaria no ũyũ tũraria ũhoro wake akĩiguaga tondũ tũraria ũhoro wa ma. Koguo rĩ niĩ maũndũ marĩa niĩ ingĩtua kwaria haha nĩ maingĩ no njugire atĩrĩrĩ, continue with the same spirit. Nĩ tũramenya atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũrekire to waku wewe mwenyewe, tondũ ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ we wĩciragia ũrutaga wĩra kana wĩkaga ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũndũ waku no ndũmenyaga andũ arĩa ũra inspire. Tarora andũ aya me gũkũ tokorwo ũreciragia we ũrathomaga nĩ ũndũ waku no andũ aya moka ningĩ gũkũ congratulate na rĩrĩa ũrathomaga ũrarĩ o wĩ wiki, you are suffering just alone, na he mũndũ ũgũthiĩ cukuru nĩ ũndũ waku tondũ nawe nĩ ũrathire cukuru. Koguo whatever you are doing ũtuĩkaga kĩrathimo no impactaga andũ angĩ without even you knowing. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mũthĩni, gũtirĩ mũndũ poor is just no rĩtwa rĩho rĩathondekirwo nĩ mũndũ na anjĩrire poor rĩ those 4 letters ciminaga atĩrĩrĩ passing over opportunities repeatedly. Ũtũrĩte na opportunities ũcionete ũgatũra ũgaciagararĩte nginya rĩu ũgatuĩka we wĩ poor. That's the meaning of the word poor. Na nĩguo angĩkorwo Mary nĩ aronete opportunity ta ĩno akamĩtiga acoke athiĩ one ĩngĩ amĩtige, ũcio rĩu nĩ mũndũ ũngĩthĩna o ũguo tu tondũ maũndũ macio rĩu matũmaga mũndũ athĩne. Koguo rĩ ihinda tondũ ndamenya hena andũ angĩ megũka, we congratulate you so much especially this group na tutitiganĩte nawe ona ũmũthĩ ũtukũ tutigũtigana nawe nginya tũrĩtigĩrĩra biũ nĩ twaiganĩra tondũ gĩkeno gitũ gĩtingĩiganĩra twĩ gũkũ na andũ arĩa a group ĩno nĩ magĩtũĩ na nĩ makĩũĩ na ithuĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ tũtangĩhota gũkĩerethera wega ona twĩ haha. Koguo rĩ ithuĩ nĩ tũkenete mũno na niĩ ndacokia ngatho on behalf ya group ĩyo yothe muona haha. Andũ acio nĩ merutĩire mũno, nĩ muona nginya mena uniform ona he andũ matina makĩũria ũhiki uma wao twamũria ĩhĩ ũhiki tu ona megũciage nĩ wa Jubilee tondũ marokĩona athuri aingĩ na atumia aingĩ mahanaine na marona mahanaine na matirakĩona mũndũ ũmwe kana mũhiki na mũhikani. Koguo andũ aya nĩ ma grace this occasion the way it should be beyond the expectation. Let me also congratulate everybody else who has done everything that you know that you have done. Kũrĩ andũ maheanĩte indo ciao na njĩra nene mũno nĩ ndamũcokeria ngatho on behalf na gũtuĩka he mũndũ gũgĩcokia ngatho no group ĩno tũrĩ akenu mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwende. Congratulations Mary. Group ĩyo nĩ ĩkoragwo na registration qualification nĩ kĩ tũingĩre ĩyo gũthiĩ waria na atumia njĩraga athuri arĩa tũkoragwo thĩinĩ wa group ĩyo rĩ tondũ tũtirĩ ingĩ ithuĩ twatuire tũtiriaragia na tũtirĩmakararagia matwĩra ũrĩa makwĩra makwĩre gĩbeti ũkamakuĩra we ndũkarie ĩyo nĩ nditũ he mũthuri wĩ harĩa thutha igua gĩbeti iga nĩ ingĩenda gũkorwo na njeci ĩyo wega no rĩu gĩbeti nĩ haritũha. But anyway, you guys are awesome. Oh, nikiru meha ani onene ya group ĩyo. You guys are doing a wonderful job. Eno team nĩ ndathime and you guys are just amazing. Now, this is an opportunity if you are here and you have a gift. Maybe you have a gift. Toginya no nĩ njũku andũ mũringĩ mũndũ gũkĩte na kĩheo gĩake na no ende kũhe Dr. Mary. Toĩ woka kũmũgeithia. If you are here and you wanna give your gift, feel free to do it right now. So ndenda gwĩta Mary hato no ũroka kwaria. Nigetha mũndũ ũngĩkorwo na kaheo gake ũkĩarehe nigetha Mary atwarĩrie tondũ ndĩgwo hena andũ marenda kuma. We are almost there tondũ next tũrathiĩ gũtinia keki. So if you are here and you have your gift na no wende kũgeithia okorwo nĩ kũmũgeithia tũkũmũgeithia twarĩki no ndĩrenda mũndũ wĩna kĩheo. Mũndũ wĩna kĩheo. My sister. Haya. Dr. Mary karibia hapa. So if you're here and you have a gift, pastor nĩ ndona imana kĩheo na nĩko ndagũkũhe kĩheo. So tũkũhe Mary kĩheo gĩake, gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka mero, o kĩheo araheana unless a demand. Na he mũtungatĩri tũkwĩrĩtwo woka na nĩ tũkwendaga ageithanie. Thank you so much. Haya.
Oh, urenda kuga kaundu? Just 1 minute because of time. Kiheo gitu turenda kuhumba Mary kimasai tondu ni mu Masai. Riu turenda kumuhumba. Mary Masai official. Mary ole Masai. So much DJ. Wow, pigieni Mary makofi. Pigieni makofi, pigieni. Asante sana Pastor for such a beautiful gift. Ube officially Masai. Hey, that's a beautiful one. Karibu, asante sana. So now, dero karo dali hakui. Mada mule umana pink. Nevire. Mary, I want you to come back here. This is now your opportunity. Before Mary okete, do we have anybody who is here and you'd love to tell Mary something? Ana mutugatiri ni oragia he mundu haha ungienda kuhonoka. No korwo he no enda kwira mwire kaundu. Nice. Okumwirira orio hau. Let me come there. Mary, let me reke weigwe. Kana niko ndaguka ha. Okay. Ana ndokimwire I love you gikene. Anybody else who want to say something to Mary? Come on. Okay, you never know. Who's your no current waga celebrate? No more nice. Nice. Next. Hey Mary. Thank you. Good to see you. My name is Juliana. I'm born again. I've known Mary just I think for, is it 2 weeks? Yes. So we work together
And I just want to thank God. I have been through the same experience and it's not easy, but when you have God by your side, there's no mountain you cannot overcome, and that is the promise. Every day, as we trust God, I know He takes us places. I'm grateful that you took the challenge. You did not listen to yourself, like telling yourself, I cannot do it because of my age, I not do it because I'm trained in Kenya, I cannot do it because of 1, 2, 3. And you took the challenge. And for that, you are an example to many, and you are going to continue to mentor many. And I appreciate that. And I just want to say that every day as people come to you, take the mentorship that God has given you an opportunity by walking through that journey to mentor our people. Because when we come, we don't know where to start. And when you have someone, especially in the church, who can stand by you, it's a God-given opportunity. So take it graciously and may God bless you. I will send my gift. Thank you so much. She's gonna send her gift now. Also have the night shift. Nenda igua. Oka na kiheo kiu. Oka na kiheo kiu. Oka. Oka urehe kiheo horo bisa. Before Mary apeane speech yake, if you are here and you have her gift, feel free to bring it. Whether it is through Cash App, through Zelle, through M-Pesa, and through tangible gift, bring it. This is your opportunity. I see my sister has a beautiful gift. Karibia. Minute. Dada tukire matomo thikiririe. Niyo na buge mudo tukamo buge ne hayo kindu gitagwo maiden speech. Riu tumuhe oneo atu address na the officially ria bere. You never know. Tohota gotap grace yo. So we give her that respect for like 2-3 minutes. We listen to what she's gonna tell us. She might speak to your heart. She might speak to my heart. Nitugo ginya ne role model wa doingi. By the niyo ina miaka 30 diare musiare. So you can imagine how young I am, and here I am to celebrate her. I am really challenged. Na ginya da kwenda maita 40 riu niyo menye ndegende mwana wako. Akigoka handu ugetie kona ihitha tu umwire ni inya. Kimwe ni kiongerera kia hinya. I'm so proud of you, Mary, and God bless you. So I want to give you this opportunity to address us. God will bless you. Yeah, good evening, everyone. Let me begin by saying thank you to the Almighty God for this opportunity. Sometimes you lack words to say even a thing. My full names are Mary Wanjiru Masai, formerly Mary Wanjiru Mudigani, and Masai is my surname. I want to begin by thanking God for this fact. At 60 years, I was able to read, retain, and remember. I was not sure whether I passed the exam that day. But as it has been said, I have been reading in this church. My journey began in this church. My trust began in this church. I was studying almost the whole year, gradually, sometimes quitting. And when I decided to do it, because it was so hard to get my paperwork from Kenya, credentials, you know, those who have done it or are in the process, they know how it is tedious. And of course, here they don't trust us, whether we know English. Even now, I cannot work until I do the English. So from tomorrow, I'm beginning another journey of doing the English for a month before the license comes. But it has not been so easy. It has been a long, long journey. I gave up. I used to despair. Those who are close to me, they know.
but finally I have made it. So I'm not here to lament the problems I've had in the journey, but I'm here to celebrate. And I want to thank you so much for coming through. I didn't know I'm so much loved by you guys. It is so hard to express. Even RN is nothing. But I have seen great friends, a wonderful church. Oh my goodness. Those who don't belong to Anglican Church, Milton, please come and join us. This is where the family is. And you have seen it. Those who joined the WhatsApp, they formed the WhatsApp, and I don't know. Then I was told you, Kakando. As Boba said, I just wanted something very simple to come and say thanks, but it was out of control. I was told just invite your friends na ukae kando. And it has been like that with this group for the last 5 years. We've worked together. We've gone places, we have shared, and I have a family in America, and I'm very proud of you people. I started reading here like September, and I took my days from work, and I promised myself I will do it. I used to come here very early, but nobody ever met me apart from Caro one day. She found me in the tea room. There's a table at the corner there. I used to come between 10 and 11 and stay here up to evening. So I used to come with my laptop, set everything, then go down, pray, then come up and read until evening. I go home, take a shower, quick dinner, read up to midnight, then sleep, wake up at 4, then do like 100 questions, then 7:30, I sleep for 1 hour, wake up, take a shower, and the cycle, I never broke that cycle. And I said I will do that until I do the exam. Up to the last day, I did the exam. So, and I made it. I really thank God. I was so tensed when I did the paper. But when I started the first question, I felt like, no, this one I got it. The second one, third, up to 20th, then I felt like I've done it. So I want to thank so many people who have come along this journey. I have not done it alone. And I want to begin with my family. I really want to thank my family. I have a wonderful family. I have a wonderful husband. He's David Masai. He's the one who used to drive 4 hours to go and get the credentials from a college far away to interior. And he has been of very much help to me. He has supported me. He never got tired. He has been praying for me and encouraging me all the way. And the boys, I have 3 boys, and I don't want to repeat the whole story like the MC has said. They have also done very well, and I take this opportunity to congratulate Mike, our last born, who is 24 years. He graduated on Friday at KU. He was doing mathematics and IT. So the other 2 boys are in UK, and you know the story. Our church knows the story of how my children went to UK. So I want to thank everyone. And there is one particular girl who has walked with me this journey. Actually 2. One is here. I would like her to stand up, Jane. Jane and Margaret, who spoke here in this America, they have been of so much help to me in the process. You know, I was not very familiar with IT. She did it.
She did the process of application for me. And she told me, Mother, you will do it, you're gonna do it. And I started by encouraging her to go and do LPN, start there. She's a very senior girl. She used to work at MATA, accounts department. And she went and did her LPN. Then she told me, Mom, I also want you to follow and do your NCLEX. Every week, she must call. How far have you gone? I really thank you, Jane, and we have done it. Thank you so much. The other girl I want to recognize is in Kenya. She's Kisi. She's Rose Kwamboka. Rose Kwamboka, I gave her all my pins in Kenya to deal with nursing council. In fact, she told me, Masai will never go to the nursing council because Masai is not a medic, and I'm here. You have mentored me. I will take care of you. And she did indeed. We have been reading with this girl at night. Every day at night, I read with her from 10 p.m. up to 3 a.m. Kenya time. And she would wake up to go to work. She never got tired. This girl did her NCLEX in September. And you know, after you are done with the books, you cannot even remember what you read. But she never got tired. She has walked with the journey with me. She knows all my pins. She knows all what. She has encouraged me. And finally, she has also prayed for me. And finally, I did it. The other people I would want to talk about is Lucy. You know, our house, for a whole month, there was no TV. There was no talking. Because I live in the basement and there are no TV. And if you are walking in that house, you walk without shoes so that you don't interrupt me. And true to the word, they did that. Nobody ever disturbed me. I never cooked. And there is also another special girl who is new in America, Shiro. Stand up, Shiro. Shiro is new in America, but she's not a small girl. She has a degree in criminology, and she's here to do her master's, and she lives in our house. This girl, I never cooked even one day. I wake up, she brings tea on the table and food, and packs me something, a snack, for me to carry to come to read. And when I was reading in the house, she also used to read. Yeah, very encouraging. And she also passed her exams with the Seattle University, and as I did mine. So I had really huge support system. Even my family back home. My family, we are very few, I don't want to talk about that, but they were very supportive. They prayed for me. And also my place of work. As Sally said, me, I used to read with my phone. Lucy, their colleagues here, they know we don't use phones when you are on duty. But me, I could use even those laptops from our place of work. And I said, even if you catch me one day, I'll tell them I'm reading. And they were also very supportive because they also gave me permission to study. And even they have already offered a job. Wow. Before even my license is out, I have the job offer. So my journey was not so easy. It was so tough, it was very rough. But the end, as my second born said, justifies the means. So thank you everyone. Thank you all saints. You are such a wonderful family for me. And thank you everyone. May God bless you. Thank you so much. That was a good speech. Umenye nganga kwina andu mekite criminology. Urugamite uguo na amenya we mukora muthemba uriku kana we mundu ngihokeka. My sister mathuguda mamesi. Wandoro uguo ni ona tandi na uru. Ndego nginya mundu akite criminology.
Well, she's a FBI kana makoragwo meki. Ocio ngina kekite mathematics. Nginya ni aramenya uri ureciria rucio. Riu ni aramenya muthe haha ni kiki wareciria. Umenya riu ungikora ureciria uru no one thigari haha nja. Na ucio ngekite mathabu. Aingi ithu twathi university thomaga community development. Nyamu cia kudiri na andu citai na maundu maingi. Kai mundu na kai no akuone hau akuhuthie kairitu wi. We ona andu ta metigire. So hau twina mundu wigite criminology. Ungikorwo wina maundu rathugunda wicunge. Na ungikorwo na mundu urecunga na mauru ona miri ago connect na Shiro nigetha ahotage guthoma meciria. Criminology ni kumaanisha criminal na logic ni uranyitithania maundu mameri. Hena criminal na hena logic. Riu ndio logic yugaga ati no ni njui hena criminal. So ungiona mundu wina criminal Shiro no aguteithie hau. Thank you Jane for what you've done. God bless you. Na angikorwo wi haha reke tuge uguo ikona Jane ndahete rutha. Na ringi wakiri na thimu ci kana ringi wakihana gatanie kaundu weka kana no goke karute wira America. You can see her, maybe she can help you or transfer maundu maku. Na you never know. No korwo komeire taranda. I'm very happy and I know who you associate yourself with. Oigua mire aratwira criminology nathi iyo ngijuria gukurehera nganga. Rudi na nganga ngitio ni nia ngineana. Okay, yare ukuno turangangana. But we are praying to step on your shoes to get to gukinyete to gukuhiriithie. Ndenda gwita Karo. Kwina lawyer, ndaigua mundu gweta lawyer. We wakiri ugotini. Etuone mawakiri maria matinagia keki. Wewe uraigua wakiri handu agitinia keki. Ukikaigua mundu ahetwo wira gutinia keki. Ucio maybe ni mwega na hospitality. Yeah, karibia. So we have a cake. So as we all know, Mary turned 60. Itigo Mary, when was your birthday? October 5th. Niguwa kinyirie miaka 60. So she's still on her birthday mood. Ni mwaka wake wa birthday. So we're gonna celebrate her, and at the same time, I think tugukorwo bado tugitinia keki ya graduation. So Caro is gonna take us to the next level. Then after that we'll have Lucy, uria niwe right man. Wow. Higher. So we're gonna have Lucy. Then we're gonna have Carol. Sorry, no go to tiniria keki. Then egwita mom. Ndimwitaga auntie wanga no go twitira mutungatiri uria we guku nigetha atuhoere mamu ico tugicokerio ngatho. Itiguo Lucy no ura summarize. Lucy gwatuka nwe no Faruku Kibeti wa kuria Kenya. Ona mwanake ule wirago ugia gacagua. Uyo nwe ukienda riu Masai ya guikie nja. Athaka na Lucy. Iro niyo deep state. So deep state ni ya summarize maundu mothe. So we'll give her the honors to summarize. Nigetha akiarie na represent na twire tuma ha turathi kuto ndaigua tutirainuka. Ndaigua handu hake turathi. So uko tutineri keki na ihenya muno ni undu wa itha tondu gutukire. No na nginya ndo macicio no mathiarire tutigitie omwe na ni ndiramukua. Uguo wihike. Mathani ogoso. Ni maro ndelo yoro tinagia keki. Kogo koromi na mafataro no mukenyone. Aria toruta wera na oni mewe Lydia and others tokinero rebororo babui, just get yourself together to get to tinie keki. Nituhujirio muthi na niturite daima tutamsifu na tutaishi kwake. Ithuothe nituonete wega wa Jehova. Ona angikorwo ndwikirwo wina muira ucio ngi niekirwo nawe wetikie tu no wikirwo. Riu tutinie keki. Keki ino ni no ni ndi thafa. Akorwo ni ngoro gandu ikite ndagitari. Tukahothie mutungatiri. Lydia ni mutungatiri wakwa uka tutinie keki.
You're listening to Seattle's finest DJ Cash. DJ Cash. How will we have a super say how? Not to Higure. We are about to do a toast. We're gonna do a toast. So Higura is super sincere new. Higurai. I'm doing open na neko nete mo. Togotinia keki maita mere, tuna keki ya December birthday, babies de omwe. Na togotinia tukabereria na ya Masai and then tutinia shiagi. Na nitogokiabereria Masai. I'm so proud of you. We shiria thafari ya tutwaranite nawe. Nejudhiririe ngona no gucudhiririe no twike role model wakwa. Ningwambia kwitania nake. Okorwo ndu gwitania ungigire na san ona ni ndatwika ndota. Rindia tutingeiganira. Waikara we mutungatiri na ni njikare ndi ndota na san. Nona. Tobitho no twenda gwitanio nawe mama. Congratulations. Na ino ni inagirwo kata keki. Oh, ino okay. Hii ni keki sio ugali. Ate hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio ugali, kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali, kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa, kata keki. Kata keki. Kata keki tukule sasa, kata keki tukule sasa. Kata tukule sasa, kata keki. Kata keki. Kata keki tukule sasa. Keki sio ugali. Ini keki sio ini keki. Ini keki. Ini keki sio ugali. Wanjiru nyarege keki. Wanjiru nyarege keki. Wanjiru nyarege keki. Keki ya githomo. Wanjiru nyarege keki. Wanjiru nyarege keki. Wanjiru nyarege keki. Keki ya githomo. Wanjiru nyaraita rota. Wanjiru nyaraita rota. Rota rwa keki. Wagakuo. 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 Reke amurumie wagakuo. Nere rida witu. Okorumie. Keki. Rerida rumia Wanjiru. Rerida rumia Wanjiru keki. Wagakuo nyaraita rota. Wagakuo nyaraita rota. Ni tondu eno keki. Wanjiru nyaraita
nyaromio keki. Wanjiru nyaromio keki. Wanjiru nyaromio keki. Keki ya gĩthomo. Wanjiru nyaroma keki. Wanjiru nyaroma keki. Wanjiru nyaroma keki. Keki ya gĩthomo. Wanjiru nyaromanie. Wanjiru nyaromanie. Wanjiru nyaromanie. Keki ya gĩthomo. Wanjiru toromie keki. Wanjiru toromie keki. Wanjiru toromie keki. Keki ya gĩthomo. Wanjiru romia rerida. Wanjiru romia rerida. Wanjiru romia rerida. Keki no ya gĩthomo. Rerida nĩ acokia ngatho. Rerida nĩ acokia. Rĩu nĩ tũkwamba gũgĩkinya hau ũguo tondũ tũtigakĩriganĩrwo. Nĩ ũkwenda gwĩka ũũ? Gĩnjũĩ gũtinia keki. Now let's get to this now, the most important part. So we want to do it in a very special way. So I see everybody has a glass. Let's toast that. So lift your glass up. So we want to toast this one for Mary. Oh, nice. So how we want to do it, mundu wa kamera niwe twetereire turenda to make it such that we are in a group, like ithu to toast ithu tu haha inyu mu hau mu toast ugo to toast all together haya turenda kila mundu apige ka video ini gaka ni ukona in 10 years you'll YouTube kwanza we want to toast. So turenda kumu wish great heights, good health, oge moige, guidance nyingi, and we wish her alikuendeke. May God favor be with you as you go to those offices. May you become big, may you become prosperous financially, health-wise, academically, family-wise, and it's for this we do. Cheers to Mary. Cheers, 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 cheers. Congratulations, Mary. We are very happy for you. Many, many more. Runa ukude. Wati adu igagavi. Yago igavi. Wakunda. When you cheer, you drink. Thank you so much, DJ. Aya. Eo yuma ya graduation. DJ. Aya, eo yuma ya graduation. Kwina keki igiri uniki. Ya dua December. So if your birthday is on December, na kugutu mutukatirika kinya mundu waciarite December. So if you are here, wina kana gaku ni ka December ligigatire haha. Oka, ni hinda ria kuria go celebrate. Oka tutinirie keki ino. Kuja mkate keki cause it's your cake. Eo ya chocolate mwigwa ina sama uguo ni ya ndagitari. Na Johnny, wajira nirenda kuga kaundu. Johnny ajira ati he undu ona guku na nira confess. So Johnny is going to say something in 1 minute. So adwa December babies come please. Dr. Mary, Dr. Mary. Dr. Mary Masai. So if you are December baby karibia tafadhali. Ukai doti niega keki. Criminology. One, mundu wothe uciaga birthday na Jesu. Criminology we wale. Nduru wa December. Nguragia kuona kana no nguthome hakiri ule urathoma. Andu aria maciaga birthday na Jesu. Ukai, Jesu agaciarwo Wednesday. Aria mahana Jesu ni mukire. Aya, tunataka kukata hii keki ya birthday. DJ tupatie hiyo keki. Birthday song. Aya, oka mundu witũ wa birthday. Oka tutinerie keki. Andu aria mahana Jesu a birthday to celebrate muthenya mwana Kristo. Anikio tuhana ũũ. Niĩ Mary nĩ ũkwĩrorera ndũgũtinda ũkĩrwo. Lydia nĩ gũtũteithia. Lydia twana twagere twa December. Birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to December baby. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Aya, DJ. What? Aya, thank you, DJ. Because of time, like I told you, na vayo. No ibone to kore atware kia. Nigetha tu andu matigagithie othe. After party, kuna after party. There is an after party. So I want to give this opportunity. Aya, like tu ikare. Like tu ikare theru nigetha turekie. Like turekie. Haya, nataka tumalizie, tunaenda kumalizia pastor, nataka utuombee pastor. Haya, wacha tumalizie, watu tuketi, tunataka tuombee tumalize so that we can have Lucy to summarize everything. Katore ikienda roko to ta kurara goku. Andona matirari kana rucio me matha. O kira wei ka thaa 11. Tunataka tumalizie. I want to invite Auntie, I invite our speaker. So John negukuhe kanya. Negukuhe kanya no pastor renda guthie. Ni ndo agitio. Kimam guhe chance yo twetire mutungatiri. Atumalizie, then tutamalizia na vote of thanks. Kuma gwe the right man. Ono gogo kwa right kwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ rwĩmbo twagaga tani rĩu mũngĩkora mũciĩ ngĩka ũguo mũkiuga atĩa waga kwĩnaire gatongoria nĩkoguo tuona gwa kũina tũgeka atĩa tũkaina twĩ nyũmba-inĩ ya baba na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ koguo tũtiĩkĩte mahĩtia Mwathani twarogocwo twĩna ndungata ya Ngai haha na nĩegũtwĩra rĩtwa rĩake acoke atũhingĩre mũcemanio ũyũ na mahoya nĩgetha tũgĩtigwo tondũ Ngai nĩ arathethũka tũgĩtigwo tũgĩkiria maũndũ macio mangĩ. Karibu. Asante sana. Mwathani Jesu arogocwo. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Bishop Joel Kimani kuma Kenya itũra rĩa Ong'ata Rongai, hunjagia na kanitha wa Huduma Christian Revival Church. Nĩ wega mũno Mĩrĩ, Ngai akũrathime mũno. Mbere ya kũhoya rĩ, harĩ ũndũ ingĩenda kuga. Ngai ahingagia merirĩria ma ngoro citũ. Merirĩria marĩa wĩ namo Ngai aromahingia. Ũndũ wa kerĩ, ha ũhoro wa maũndũ marĩa mothe maheithagia mũndũ gĩtĩo nĩ Ngai ũheaga mũndũ. So maũndũ mothe ma gũkũheithia gĩtĩo Ngai akũhe. Ũndũ wa gatatũ, twaragia ũhoro wa Ngai wa ciĩranĩro. Ũguo Joshua 1:3 kũhugwo nĩ gũkũhunjĩtio, niĩ nĩ kũhoya ndĩrahoya. Joshua 1:3 Ngai akĩra Joshua, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro gitũ nawe, kũrĩa guothe ũgathiĩ ũkinyangithie makinya maku, ũkwende na ũhoe nĩ ngakũhe. Andũ arĩa othe me bũrũri wa Amerika meriragĩria na mendaga kũgũtũra, oyai kũgũtũra. Wa mũico wa kana, gũtirĩ hĩndĩ Ngai aragia kiugo akaga gũkiuma thutha. Kiugo kĩa Ngai kĩigana Ngai. Ngai akĩra Joshua akĩmũhe assurance
akimwera matuko mothe ma muoyo waku gutire mundu karugama ahurane nawe thu ciaku Ngai arociconora. Uhoro wa githomo nimeririria magire thiini wa mbere agitikia Ngai riu ni amahingia na mundu wothe wendaga mieke miega nendaga githomo. Ira mundu ucio mwinake ona kuri urabatara githomo, ona kwihumba ni githomo, ona gutura na family ni githomo. Suru nayo mieke ya maundu mothe mega Ngai amigiria andu aria mathomaga. Ona ni guthoma thomete. Uguo gwenda kuga tukihoya guoya uria shaitani anakuharukia umuthi Ngai aumunye. Ndira mundu cio mwinake guoya ni muru, guoya utumaga mundu aikare kuria gutamwagiriire, ekage maundu na githagathago tondu wa guoya. Ngai riria kwira ni akurathima he andu aya othe meririria mangoro ciao ndameta rathime. Thondeka njira kuria gutari macira ma andu aya mwathani umakinyie mwisho. Ndameta agai akirathimo kia bururi uyu na cio ciana ciao ni ndathime. Naguo roho wa nganja na guoya ni ndauruma ndamahanda kirathimo-ini. Mieke yothe migoro mahe we Ngai ucokagia mahoya, cokia mahoya matwaguthaitha. Na riu kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kiroge hamwe na inyuĩ riu na gwiciria kwanyu na gutura kwanyu nginya tene na tene. Ndamwita rathime. Thank you. Thank you mono pastor ni ndo guturathima na ni twamukira kirathimo kiu na ithu twigo nawe urathimwo. No iri mu turathimagwo ni pastor tukariganirwo kumarathima. Na nie kejokerie kiarie Prestige and your team, the media team, you guys have done a wonderful job. Kaya murathime ugienda mundu wa stream live camera video, this guy does a good job. Na ikomitaga andu aria mumonire guku kuma rocine. That's how committed he is. He's a good man. Tuthiete nake even sigana ona ngona. This is a man you can rely on anytime. Our DJ, thank you so much for coming on time, coming through for us. Why it not for you to think you mana sao DJ go. Nikogire na kahitirafu hanini. No gutiaga gatundu tatu itiguo. So Mary, I want to appreciate. Ni njitagwo John Mwiruru wa Ndungu. Na ngikoro ni ndaiga kaundu waigua uru. Unjohere ndi mundu. Angikoro ndagukenia ri. Ndukindathime onani ukirathimwo ni Ngai. Ni ndarathimwo. Ona ndukirathimwo ndukirathimwo mundu acoke wage kurathimwo itiguo. So Mary, let me take this opportunity to welcome. Nejo John ni kwenda kuga kaundu. Ndiramenya kaundu kau ni kari gutoka uge itana ta Lucy. No tukare ithi ndake mo tuthikiririe John name. Muriega riki mwathani agocwe akaruka kenagia muno Ngai wakwa ni wa magaga ngengania Lucy ndoka mili wa mbere gucokeria ngatho muno ni wiritwo maundu maingi no kiugo kiria gia bata ni ati no arutirwo gwitigira Jehova nikio kiambiriria kia ugi na tone wetigirire nikio kinyite ha nginya ruciaro rwaku rukumite thutha ukumite thutha hau ona ni ndi muthomu by the way bio ai QBE the degree ya kwa nena QBE qualified by experience no ni ndiri obere riu ri on behalf of Mary na group yo na ndake na muno ni nyendete rwimbo na DJ goka ni undu waku gucokerie ngatho na ngwire ni thengiu na timu yaku ona ni ni yangenia na Mary hau urorete Ngai no igutwara hanene muthie na wega muigirwo horo mundu witaga Mwangi Ngai amutindie amurarie na murute mawira manyu na thayo. Thank you. Waturirikania uhoro wa Kasongo we na niguo guthukite ha witura mwathani agocwe inyuma nginya kumwitia maiki. In fact, by the way, let me make a joke. Mutumira ukire haha ugutukana Munjaru augire mwathani agocwe kugutetege mwarehe maiki
But we thank God. No araima murata waku. But we thank you John. Nĩ wa ũtũririkania ũhoro wa mũciĩ tũtirenda kũririkana tũraririkana tũkagũrũka. But we thank God for them na tũramahoera by the way. O ũrĩa kũrathiĩ no gwitũ twende kana tũtiende. Mary, ukireke njikite njamba yaku ya guoko kuo rĩo. Yũkia hingia ũhoro ũcio. Ũrenda kuga kaũndũ? No ũngĩrenda kuga kaũndũ by the way. Kamara tigire ndũkauge ũndũ. Kahe no ndũrenda kuga. Oka, yũkia haha DJ. Ũtwĩre nginya rĩtwa rĩaku tondũ tondũ tina kũmenya. Oka, karibu. Mũhũrĩre irohe tafadhali. Bwana asifiwe. Njĩtagwo DJ Ash, no marĩtwa ma pesa nĩ Ashban wa Ng'ombe. Nyumbĩte kũrĩa Rũgare, Nyĩrĩ Tetũ. Ngwendaga kuga kaũndũ kamwe Peter Rũgama. Wa mbere congratulations Mary. Ndigũkũmenyaga no ndakena nĩgũkũmenya na you have inspired me. And I think rĩrĩa twĩciragia rĩmwe nĩtũndĩtũirwo nĩ mũtũrĩre. I think you have given us a reason to keep moving and being resilient all the way. Ngwenda mũthuri ũyũ is a testimony of faith. Tũgũtigana mũthuri ũyũ wĩra Dubai. Nginya 2018 kambuni ĩyo aikarĩte 8 years na ĩndekarĩte kĩndũ 6 years. Tukĩrana mũthenya ũmwe tũnũgĩtio nĩ Dubai. Kathangĩciria tũthiĩ kũndũ kũngĩ. Na ngĩrĩra Kamau idea ya gũka America. Na mũthenya ũrĩa twathire embassy, in fact twatigire wĩra the same day. Twaresignire the same day, tũgĩcoka Kenya the same day. Na tũtio nĩ tũgũka America. Tũgĩthiĩ embassy mũthenya ũmwe na tũkĩheo visa mũthenya ũmwe. That is amazing. Nikio njũkire nĩ gĩtĩo gĩake kũnjĩta gũkũ. Na of course ndakena nĩ gũkũmenya. Asante sana. Thank you. Thank you so much DJ. Hey, mwena munyaka ko mwiro biza muthenya umwe. Agiaitu ngigwa nginya nĩ rutite mĩaka 3 Dubai. Niĩ kanĩra ruta wĩra nayo. Niĩ ta ndina history. Niĩ ngĩtadaimire form 4 ngĩhaica ndege ngĩũka America. Akaigai nĩ igananagia. Ũmũthĩ twĩna mũndũ warĩ Pumwani mĩaka 30 years. Na nĩwe ngirĩtie haha nĩ nĩtaugĩte nĩ ndĩratũma na kaume by the way. Nĩtũngĩrĩkĩtie igongona rĩrĩ. No nake athiĩte Dubai 6 years before 2018. Ngai we waciamae. Twĩre vomwe. Ndona nginya twĩna guka ngĩgweta kũrĩa arĩ 1990, 1960. No tũrire. Na twĩha ithuothe ũtĩkie Ngai nĩ igananagia. So don't give up, don't give up, don't give up. You never know. Aingĩtũ bethe tũtirĩ rũgano. Niĩ ndigĩkwĩra atĩ ndarĩ Dubai. Nĩkatia. Niĩ ndege ya mbere ĩrĩa ndahaicire ndokire America. By the way, na ĩrĩa ngahaice wengĩ nĩ ya kũinũka ngĩcoka Kenya. Ndigwĩciria gũtarĩ bũrũri ũngĩ mũnene gũkĩra America. Ũrĩkũ? Ndũnjĩre. Gũtirĩ. Gũkũ nĩkuo mũico. Tũima haha no matu-inĩ. Gũtirĩ na level ĩngĩ. So we thank God atĩ tũrarĩanĩra na inyuĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ mũndũ haha arĩ ona karũgano gake ũrĩa athire akĩona visa. That's a story for another day. The fact remains to America ithuothe. Na gũkũ nĩ tũrahotana. Tũgĩte gũtaha. Thank you Dr. Mary. Tũtige kũmwĩta Mary. Tũmĩte Dr. Mary. Nĩgetha atuĩka ndagĩtarĩ ndũgatinda ũkiuga Mary guy sorry. Tũmenyere kwanza arata ake mamenyere kũmwĩtaga Mary. So I'm so honored by the niĩ nĩ ndĩna andũ a kanitha ĩno. Na hĩndĩ kĩndoka rĩngĩ ndahota gũkaregera gũkũ. You guys are amazing. Mwĩna ngoro njega. Na Ngai amũhe kanitha nene by the way. Ũhoro wa kũgiĩka nĩ parking haha rĩ. Mwĩre Ngai wanyu ngoro cianyu ti cia kũgiagwo nĩ parking haha. Ti wĩ gĩthomo ũkĩrario mũndũ nĩ enda ũmweherere. Wĩre Ngai tũtirenda ũguo rĩu. We are going to a bigger place. Na ĩno tũtikwendia gũkorwo ĩitũ. Ĩtiguo. Ni tũheo parking nene. You guys have an amazing heart. Ndigwĩciria gwĩ kanitha ya andũ ega ta inyuĩ. Mana ndiramwĩra ũguo ngĩmũgana. You guys are amazing. Mũrĩ andũ a ngoro theru mũno. Niĩ ndona andũ ega ũguo. Kĩanjĩte Faruk Kibet. Faruk nĩwe PA wa Ruto wa Kasongo. Rĩu ũmenye ndagĩtarĩ nĩ atukire na thi by the way. No meru schedule yake nĩ yacenjia. Rĩu ndariuga athi mathaa. Mathaa nĩ andũ a kĩagiva na ciene nĩ tũthiaga mathaa. Ũyũ nĩ shift. Ena night shift na day shift. Na shift ciao cikoragwo 40 hours a week. Marutaga wĩra thikũ ici. Weruta thikũ ithatũ nĩ ũgĩcoka Kenya. Rĩu Dr. Mary wetha rĩu hĩndĩ ya gũkorwo available. Nĩ rĩu wĩtĩkie gĩthomo nĩ kĩrĩhaga.
tera dereva ndo mwarute wira thiko ithatu wona nginya kihinja maita 40. So Dr. Mary kenjite PA waku na uguo Dr. Mary arawinire Lucy uguo ngai akuhete ngoro njega uguo Magai nayo hotane na nĩ tũgũka gũkũ nĩ ũndũ waku nawe. God bless you so much. Nenda kũgeka andũ matirenda mũndũ ũyũ arie nĩ ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ ũrathi kwaria andũ makaiga magwĩka ũndũ he mũndũ ũngĩ ũrenda kũgeka ũndũ tareke twambe tũigue ũrĩa mũhecimu arauga. Nĩ ndiganĩrwo nĩ kuga kaũndũ kamwe ka ũhoro wa Lucy. Lucy kuma na Agnes kuma 2023 October niĩ ndutĩte wĩra thikũ ithatũ Monday, Tuesday, Wednesday mwaka mũgima up to date. Ona rĩu no thikũ cigana Monday, Tuesday, Wednesday. Ũyũ ona reke ndige kũmworota. No, this girl is amazing. Na nĩ ũrĩa twĩragwo kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga kara wega na mũndũ wa Kiambu wĩhũge. Now let me tell you, this girl, she's more than a sister. She's more than anyway, I don't have a sister biological alive near the week you were my last born. But for the last 1 year, Deaga Kanyua Gehumba na kule kwendeka na pesa musi wakwa agatuma. This one ni ndigiaria ciake ona no gwikas ojira thikũ ithatũ America ũkĩruta wĩra as a caregiver. Wow, I have done that for a whole year. Nani damerire, I promise you I'm gonna pass this exam. Musara ũrĩa ngariho wa mbere tukawita hau metha-inĩ tũũri ũguo ciothe tondu I don't know, I have never niona ukirwo ati mundu wa Kiambu anga wa Kirinyaga hiyo ni kuongea tu. Niĩ ndirenda gukwira ni kugiaga na thina muci agatuma mbia ona itoe ya na niĩ hata mukiniona na nguo mpya ngĩkĩra kanitha njĩkagĩra nguo njerũ kate cioha. Niĩ njukaga gĩtanda ngakora nguo everything on my bed na nĩ ũkona mũndũ angĩnjĩkagĩra rithiti hau ũguo ndĩmũcokerie ya ngaria nganyua, you know. Wĩra ũcio tũthiaga Tuesdays and Wednesdays tũthiaga wĩra na ngari ĩmwe na ti yakwa ya akangua akani drop akanjoya kĩroko tukainuka. Tuesday the same. What can I say? Leo niĩ ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩtua point watu wengi. Kwanza hii kanisa wacheni niwaambie watu ni wa aya rĩu aya isinga kai hiyo na ndingĩenda kwaria. You have been a pillar in our lives na Ngai amũrathime mũno. Rĩu koguo niĩ ciaru ndingĩheana siwezi na tũhoyaga Ngai atwakĩre rũthingo rũraihu ũguo rutenanga rutenderu ndakana tukithire harĩa tũrĩ. Yeah, so I wanted to say that. Na the other girl, this one aya kichana na hawa. Yeah, rĩu niĩ I don't have a sister. I am in this world, me and my brother ũrĩa njokete, the rest walituacha. So I wanted to say that it's bitter. Wow. Pigieni Lucy makofi. Ndio tũkũmũhoera ndũgũ yanyu ĩrume. Mũndũ ũrĩa ũgoka kũmagayania akahũrwo nĩ ngwa. Mwĩragwo he mũndũ ũngĩkaigua mũndũ ahũrĩtwo nĩ ngwa na hau federal way. Nĩ mũndũ ũcio ũroka kũmagayania. Na nĩ mũgĩkũyũ. Because that's a true sister to you. A sister that you never had, and we all yearn to have. Nĩ ũhihũrĩtie friend request. Tũtũme request. No ũrenda. Mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Waikaraga ũkĩyaragia tondũ ndũĩ arata angĩthugunda arata Ngai mwathani. Ithuĩ tũrĩ aingĩ haha by the way arata rĩmwe nao nĩ akũmũthika for your information. Arĩa mahiũkaga rĩrĩa rĩu wakua. We all have true friends when we are dead. But when we are alive, it's so hard to have such a kind of a friend. At the Mary
ngoro-inĩ yaku no nĩ harĩ mũtumia ũkwendete na ngoro yake yothe ona egũkũhoera hama ndũgakoragwo niĩ njĩraga arata akwa atĩrĩrĩ niĩ no ngorwo ndĩ mũrata waku no we ndũrĩ mũrata wakwa, but I have seen Mary, she's your friend and you are her friend, tondũ nĩ njũĩ nake nĩ egũkwĩra rĩu tuoka haha rĩu angĩitũ no ngore niĩ ndĩ mũrata wa Ng'ang'a no Ng'ang'a ti mũrata wakwa, so ũhoyage Ngai akũhe mũrata ũrĩa nĩ mũrata waku, tondũ andũ aingĩ haha twĩna arata no ti arata aitũ. Just learn to know the difference. Niĩ reke njuge Ngai amũrathime, ndaigua pati ĩno ta yathi kwagĩra rĩrĩa ĩrathira, but we'll leave it for another day, tondũ nĩ ndĩrerohe handũ hangĩ marathi kĩrĩu twĩte mũnene ũrĩa ũrathondekaga ndiru ha rĩu mwene rĩu no control jeshi ĩno rĩu ĩno ũrona ha nĩ arĩa wona mahiũkĩte kũu State House matingĩraga nginya na appointment nĩ aya ũrona ha aya ũrona mekĩrĩte nguo njega na Ngai arathime ndũgũ ĩno ndamakorire handũ Sunday ũrĩa ngũmwĩraga these guys are amazing marabanga ũtukũ thaa 4 na rĩngĩ amwe marathi wĩra nginya ndereba ndũngũ twarĩ nake hau na nĩwe ũrĩendete mbia karibu Lucy Ngai akũrathime na Ngai akwende. Mwathani arogocwo rĩu niĩ ona ndikuona ta ndĩna ciugo ona imwe cia kwaria tondũ ngwĩciria maũndũ mothe nĩ makĩarĩtio but ndingĩkĩaga kaũndũ kamwe no ndigũka kwaria by the way njĩrirwo njokie ngatho koguo niĩ nĩ ngatho ngũcokia wa mbere njokerie Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ ona wa gũtũkinyithia mahinda maya nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ twambĩrĩirie kũbanga na tukiubanga ũrĩa mũndũ gũtũmĩrĩ ekire kĩgerio na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũgĩkorwo tũkĩrana tondũ Mĩrĩ by the way augaga niĩ ngathiĩ gũcokia ngatho kanitha-inĩ na ũhoro ũcio ũkinyĩrwo hau group ĩno nĩyo yoigire ĩhĩ ũguo tiguo gũgũthiĩ koguo rĩ this is the day that the Lord has made and we are glad in it and we rejoice na ũndũ ũcio rĩu tũgĩgĩthondeka ũguo no watuĩka wa kwagĩrĩra and we thank God nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ ũmũthĩ ndeke njuge nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno inyuothe and especially inyuĩ mũkinyĩtie kinya ndagĩka ĩno haha nĩ tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũtwĩkĩte nĩ kũrĩ magũthiaga mawĩra nĩ kũrĩ moima na maũndũ mangĩ mangĩkire nĩ kũrĩ ona mũndũ ũngĩthire na ikare gwake nyũmba arorere TV no mũtineka ũguo nĩ mũdecidire gũkorwo mwĩ haha kinya ndagĩka ĩno nĩ ndamũcokeria ngatho mũno niĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno makĩria kwĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Mĩrĩ tondũ mũraigua akiuga ũguo niĩ nĩ atũmaga ndĩre maita maingĩ mũno tondũ Mĩrĩ she is that woman who is ambitious, who is kind, generous and aggressive. Tondu Mĩrĩ aigua nĩ egwĩka ũndũ gũtirĩ ũndũ ũcio ũtũmaga acoke na thutha. She's a go-getter. Na tũgĩcoka na thutha hanini in the year 2019 nĩguo twamenyanire na Mĩrĩ to various cities, I think kina Lucy and a few arĩa mauma haha na nĩguo twamenyanĩire kũrĩa wĩra-inĩ na twamenyana hakĩgĩa na ĩtagwo chemistry ikihana ta twanyitana muno makĩria na tũrĩ o hau in the year 2020 tukĩrana atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩgũra nyũmba ũrĩa andũ mũcokanagĩria ũguo rĩ no tukĩyũria atĩrĩ haya gũkũ andũ nĩ magũra mbeca mathaĩ maratathi na Mĩrĩ she went ahead na gĩcaria realtor na kĩndia gũthiĩ kuuna manyũmba maingĩ but she came back to me akijia Lucy ni haya rĩu ndakinya rĩ nĩ ndĩrenda nyũmba tondũ my son nĩararire green card na nĩ ndĩrenda ngorwo ndina nyũmba no rĩu rĩ niĩ ndirakinyia indo iria irendeka iria ciothe igĩtagio so akĩnjũria no tũnyitane twĩke wĩra ũcio na niĩ ngĩkorwo ndarĩ na interest ĩyo so we came together na tukĩhota gũgĩthiĩ na tũkĩneana indo citũ na tũgĩtuĩka we qualify for that na up from that time nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte rũgendo tũgatwarana rũgendo na niĩ mĩaka ĩyo tũikarĩte na Mĩrĩ nĩ andũ arĩa atĩ
akuheaga kindu na ndaririkanaga ati ni akorire ni mbeca cia mere iria ndite mwaigua kiuga ati ni ndimuheaga mbeca me have given her nothing bia ukaneo bia oya ati ni kiuga ndagwika oya mbeca icio ndiwike ugithii kumucokeria tigana uhoro ucio tuthiaga gwika kugura shopping wathii kugura shopping mira ni ndirariha mbere na akariha na ndakenda umucokerie so this is the kind of friendship we've been having all along na miri ni andu aria matenda kuona mundu agithinika mundu ucio we kabatigwo we na thina no akunengere kiria we ukwendaga so undu uyu wake niguo utumite akinye hau akinyite muthenya wa umuthi na nindiraigua na ni ndina challenge and I think ni gutapu maguta macio nigetha na ni hote gugithoma tugitwarane rugendo ru so ni ndiramucokiria ngatho muno na ngigweta uhoro wa group ino Mary is the pioneer tondu aturirie atiriri muthenya umwe uria andu tugiukaga tugaikara uguo twire kai tutangithiaga vacation and it started there na tugituika uhoro no guthii na mbere na ni uguthii na mbere up to today every year no mwaka tuthi na mire twathii vacation ni wo turuga kina ni wo twikagira kaundu kangi tutakwenda kumwira inyuĩ mutucarie nigetha tukimwire but all the same ni tukenete na ni ndirigwa gicokeria kai ngatho muno makiria kwina andu maigana na kwenda njokeria ngatho mutikakunoga mundu gwitwo Masai muthuri wa Mary ni ndiramucokeria ngatho muno ni tondu ni athiite rugendo runene muno kuma hindi ria Mary ambiriirie uhoro wake wa kwenda gwika kigerio because it has been a journey and a tough one. Mary agetio certificate ciake tondu wa mbere andu a matietikagia ni tuthomaga riu koguo no kinya prove ati ni wathomire koguo ri certificate wekite 1982 angekinya cia primary kuria bathomagira imwe ni cia thira thukuru ikihingwo you have to prove na rugendo ruru rurari ruraihu muno tugatuma ithe wa ndani agathie na kou kaigwita gwate mutomo kitui thabari ndaihu muno na tire mwe eguthie ugatuika ngare gutina hingio so he has to go back so ni arathire rugendo runene ni arathire rugendo ru na mutumia wake and I'm sure most men na mutikae kuigwa urudago haha ati mundu anoga na ihenya muno ati wona wathi thiku igire agatatu wakwira kare ni urathomera tigana githomo kiu no ndaikirie moko ithe wanda he has been very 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 supportive and Mr. Masai we say thank you ciana cia nyina wa ndani Mary ni makoretwo me so supportive na Mary one haha ona agithomaga ona agikaga maundu maria mangi mothe ndari ariganirwo ni one day ciana ciake anake acio tondu kumaigua mathiaga conference makerwo ndirenda ABCD na no muhaka mwike uguo ni ndirenda mwike na ti maundu maingi we wathukumari ukamenya 10% ni agai wherever you are whatever you are doing just know that you have to give 10%. Na mwanake ucio mwaigua gitwa Michael he graduated I think on 14th na ni arakoretwo andikitwo kawira na ni kuhurira mamua wathi mwakoma sasa madhi unajua nimepata tu pesa kidogo hapa sasa nifanye nini the first thing mamua wamwirire give 10%. Whatever you do with all that other money but give 10%. Undu ucio ni urenda gutunia atiriri wehoka Ngai na wa commit yourself to God na Ngai ndiri hindi ari gutiganagiria rugendo ona rungirituha hindi ciothe Ngai ni akoragwo haha ati ndari gutiganagiria ni aritumaga uhote maundu macio mothe so ni turacokia ngatho because those children have been supportive to their mother na ni makoretwo me hamwe nake muno kwina niece kwina muiritu reto Yvonne na tondu raigua Mary ari o haha githomaga ciana icio cie Dubai there are 2 girls
kwina Yvonne na kwina Nyawira. And those two girls marathire ori mwaka oyo o miri agithomaga. So she has been doing a lot behind na haria thutha wa hema. Koguo we say thank you na all her family, we say thank you because you have been very, very, very supportive. All our friends, mundu unyitite itemi in one way or another, nitukwenda kumucokeria ngatho muno. Muigwe nitwamucokeria ngatho tondu ni munyitiriire, ni mutwikite maundu mega, ni mutwikite maundu manene. Onere twathondekire WhatsApp, you came in numbers na muratuma uhoro uyu twike wa gukinyanira na wa kuhota kugia na riri uguo wagia na riri umuthi. Koguo ni ndacokia ngatho he mwana mutumia ucio gwitagwo Kwamboka. That lady is amazing. Mutumia ucio ndarakomaga na kinyamiri ona akamura wewe wachana mimi sasa, hii masomo si yako ni yangu. No mutumia ucio ndari agia no horo wa kunoga ni undu wa mugwamiri. So we thank all these people adwayo all the twamucokeria ngatho na tuga Ngai witu amurathime o mundu rita riake. Riu ngirikia ri gwiciria andu amena uniform kundu guku tutigutiga tutatheretie tondu kumana andu aria mekwagirwo ni kurikia guthondeka kanitha ino na mainukire. So please I kindly request you wona andu aya giothe marikia kuma mwitikire tutigwo na nigetha turikiririe igongona riri ritu. Thank you so much, we really appreciate na nitwamucokeria ngatho inyuothe. Ngai witu amurathime na hindi ria o mundu agakorwo na ibata riake ririku kana ririku, Ngai witu agakorwo hau na nigetha arugame na tuteithie in the hour of need. God bless you all. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Matigedi na mariri muzara wa nathi ti muhuthu we mundu nathi na mati marihagwo 68 na kuuri angithi mathaa 40 twike ithabu ria na ihenya ugithi kundu ngia kuma na matatu nitiguo uguo ni ene ngoka muthenya ucio paycheck ndiguo nginya na wira twasiumwa ikare wiki imwe kuguo paycheck ndi kindu January hau uguo orientation ya uguo na orientation mu ni arihagwo guku by the way na arihagwo I think half price kana karihwo mathaa manana uke 6 times 8 ni ki andu mathabu mana ihenya ini na signing bonus by the way tatu manathi moneki. So tukeithabu muhitie mukaria tutariho Ngai tugasiumutirite. So ne thank you muno. Riu umenye Lucy weka wega niwe weika. Riu umenye mutumia ne atuika nathi guku ni tuwithia na ni mundu wikio. Riu kamucara karia arona kacie ne Ngai agukahura ringi times 3 times 4. Riu no ukore ithenya riria we uranyitirire ri riu ndu ukunyitirirwo. So weka wega niwe weika. Ithu ni twathoma undu na inyui na Mary, you are the first person dona mundu wi ngoro njega ucamanitie na andu a ngoro njega. Andu aingi a ngoro njega rimwe ne matesagwo muno na nginya muthungu ni igite those who have good hearts sometimes they go through a lot, but Mary Ngai waku ni akwendete ati wi ngoro njega na arakunyitithanirie na andu a ngoro njega nawe riu ino ni chain, pass it on ika mundu ucio ungi wega, you never know. Ngai wamwe amurathime, Ngai wamwe amwende na turie ngoro cianyu wega. Tugwika clean up aria turagithie rwimbo ni undu wa ithaa riu ringi. Get ready, party after party andu hangi meguthie riu gucerekea magithi macenjia riu cio hiki You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific